Bũrũri wakagwo nĩ andũ gũtĩa watho. Tambei mũtĩe watho ũyũ ndĩraruta wa mũcoke wĩra ĩ. Coke tũthikanĩrĩrie. Mũkĩruta wĩra rĩ, cira no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu tũthikanĩrĩrie, no mwambe mũcoke wĩra, tondũ nĩ mũrũgamĩtie maũndũ maingĩ, nĩ gũthũkanĩte mũno. Ambei mũcoke wĩra o tũkĩaragia na inyuĩ. Nayo Kenya Airways ĩrerwo atĩrĩrĩ, andũ acio macoke wĩra nĩ matikorio kĩũria, mathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na mũndũ ndaga victimize, mũndũ ndagabutwo. Ndũkerwo we nĩwe ũrathondekete group ya WhatsApp ya gũcocera andũ. Nĩ Nĩ no we wanjie ũreraga andũ kĩrĩa. marute microphone, we One. nĩ ũreraga Ĩĩ. horia kamera icio. One, ĩĩ. Nĩ no andũ nĩ magomaga gwatuĩka ona ng'ania nĩ ũrarĩ mchochezi Kamau nĩ mkubwa. ũratwĩrire. Ĩĩ, nĩ ũratũcanũraga. Ĩhĩ, Kenya ĩyo ĩcirerio andũ acio mũtikamahutie, na cira ũrĩa marehete no ũgũthiĩ na mbere, nao makorwo mathiĩ na mbere na wĩra na nĩ maretĩkĩrire. Ũndũ ũrĩa wĩho, matirĩ maraiguana ũhoro wa mathĩna marĩa mararĩ namo. Aya nĩ igoti rĩra mathire meke atĩa? Macoke wĩra. Maranegena nĩkĩ andũ aya? Marenda atĩa? Ngwĩciria nĩ mĩrĩhĩre. Nĩ mĩrĩhĩre, nĩ mĩcara na mĩrutĩre ya na wĩra. Mĩrutĩre ya wĩra. He mbeca maugaga mehereirio hĩndĩ ya COVID, na nĩ ciarĩ icoke, itirĩ ciacokio. Na rĩu mũgomo ũcio magoma thikũ icio 4 rĩ, nĩ watwara kambuni, thirikari kana kambuni cia ndege ya Kenya Airways nĩ yathiĩ hathara ya makĩria ma bilioni, milioni kĩ, bilioni 2, 2 billion. Eh? Thikũ 4 tu? Ĩragĩteaga milioni 300 mũthenya. Koguo icio nĩ 1.2 billion. O itu. Na ĩgĩthiĩ hathara nĩkĩ? Atĩ andũ itanakua, andũ matirakuagwo. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Cancellation, cancel, oh. Ũrĩ Oh, waigua ĩ, Kenya nĩkĩo Airways yanĩrĩire nĩndoririe. baida? Nĩndoririe kanyi. Nĩndoririe Ũrĩ kanyi. waigua baida ya Kenya Airways? Tene tene, like 20 years ago, Asia KQ yawe ĩkinyĩte kĩrĩu, by the way? Ndiũĩ, but 20 years ago KQ was making money. 10 years ago? 20. 20 years ago. Arabu gũgĩthiĩ atĩa? Haya, tũthi page cigana? 14? Tũrũgame tũrũgame. page 8. Page 8, okay. Ĩ, page 8, no tũrũgame hanini. Haya, rĩu rĩ, Inspector General of Police nominee ũrĩa wendekithĩtio atuĩke mũnene wa borithi ekuoya harĩa hararĩ ha Mũtiambai. Thaa ici akoragwo arũgamĩrĩire, akoragwo commandant kũrĩa Kĩganjo. Egwĩtwo Japhet Koome. Ira nĩ aroragio ciũria, kwanorio ciũria wa nĩ aroragio hĩ we hĩndĩ ya 2007 nĩ woneka ta 2017 he ũndũ warutangire, nĩ kũratuĩka araiga ĩhĩ nĩ ndathuthurio na ngĩoneka na maũndũ mahĩtĩtie. Ũmenye tondũ kwĩ andũ makuire, ũmenye regarding the death of Stephanie Mora wa Mathare, nĩ warikana kwĩ mũirĩtu wakuire na gwĩ kana nginya gakuire kanini getagwo Pendo. Maũndũ mau nĩ aroragio maũndũ megiĩ ũhoro wa extrajudicial killings, angĩka atĩa. No rĩu he ciugo araririe na nĩ tũgũciona ngathĩti-inĩ ya The Standard Haya. ciĩgiĩ ũhoro wa uniform ya maabitha a borithi. Tũrũgame page 10, ndeto cina kĩeha, ndeto cia mũtumia ũgwĩtwo Fiona Ndira Mutuko. Mũthuri wake Peter Omondi Odhiambo wa mĩaka 44 nĩwe ũrarĩ mũtwarithia wa ndege ĩrĩa ya kambuni ya Precision Air ĩrĩa ĩragũire kũrĩa iria-inĩ rĩa Victoria. Mũtumia ũyũ aroiga nĩ arĩtie na mũthuri wake mũthenya ũcio wa kiumia rũcinĩ, akiuma kũrĩa maikaraga Ngong'u agĩthiĩ mũtitũ wa Ndei, akĩra mũthuri wake, "Ndathi mũtitũ wa Ndei biacara." Akĩmwĩra nĩ sawa. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Na niĩ nĩ ndĩrathiĩ Bukoba, nĩ ndĩromboka na ndege thiĩ Bukoba." Rĩu magĩkĩrana nĩ sawa. Akĩmũria mwana witũ ahana atĩa, agĩkĩmwĩra mwana e sawa, ndarĩ na ũru. Ndagĩka na nuthu gũthiĩ kũrora kũrĩa gwa social media nĩguo athomire ũhoro wa atĩ ndege ya kambuni ya Precision Air nĩ yagwa iria rĩa Victoria nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka. Mũtino ũcio wekĩkire thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja kiumia rũcinĩ. Mũthuri wake atigĩtie mita 100 ndege yũmbe Bukoba Airport runway. Nĩwaigua aruta ndeto kũ? Social media. Na rĩmwe social media ici nĩ ciretũma mũndũ akue nĩ kũmaka, tondũ ũhoro wa mũtino ta ũyũ, Njoroge, ũbatiĩ kwamba kwĩrwo angĩkorwo he mũndũ wanyu hau na njĩra ya kĩũtaaramu. Nĩ kũrĩ professionals arĩa maragĩria Jane mũndũ Kĩrũthi makũhũragĩra thimũ ũkerwo. Mũndũ akua. Ĩĩ, ũkaharĩria. No rĩu ta imagine ũgĩthoma mitandao-inĩ atĩ kwĩ ndege yakua yagwa yagwa na Kwĩ rĩngĩ andũ mwana makua. One na rĩngĩ mwana waku e hau, mũndũ wanyu hau rĩu ta mũthuri wake, ũngĩkorwo ndũrĩ na cũkũ nditũ. Ona trauma rĩu ũkorwo na trauma igĩrĩ, gũkuĩrwo na ũrĩa watangathirwo. Na ũrĩa waona ndeto icio. He maũndũ mangĩ ngwĩciria mabatiĩ kũregirĩtwo kũrĩa gwa social media, ta ũhoro wa mĩtino yekĩka. Niĩ nĩ njũĩ a Kenya, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta gũkorwo nĩwe wa break news. Nona Kamau, kũ break news rĩ, atĩ nĩ ndĩramenyire mbere kana nĩ ndauga mbere. Nĩ njĩraga Gũtirĩ mũndũ- ngerenwa. Nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, gũtirĩ ngerenwa ya kwĩrwo atĩ nĩwe ũra breakire news. He mũrata wakwa wakuire na accident, ndikũtira ngĩanĩrĩra nũ. Niĩ ndeto icio ndacikorire Saturday rũcinĩ ndokĩra thimũ-inĩ yakwa. Mbica yake akuĩte, atinangĩte, agĩte accident. Ndagire kwamba kũmenya ũrata wanyu na ũrĩa mwaine na mũndũ ũcio. Niĩ ndatirĩte kũrĩa mũthenya mũgima, ndaiguire ndaiyũra maĩ. He ũndũ mũndũ aheagwo ũhoro ta ũyũ. Rĩu mũtumia ũyũ arathomire kĩ? No mũthuri wake nĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngwĩbundithia gũswim, gũtubĩra. Rĩu aracakaya akauga, korwo Peter nĩ aroĩ gũswim, korwo nĩ aroĩ gũtubĩra ndangĩrakuire. Tokorwo nĩ angĩretubĩire kũrĩa maĩ-inĩ na oimĩre. Ũmenye rĩa mbere rĩ, initial reports cia iria ciokaga gwa social media ciaigĩte there were no casualties. But hĩndĩ ĩrĩa acokire akĩigua nĩ ũrĩa yeka, her heart sank. Kamau hĩndĩ ĩrĩa wona mũtino, ũtarĩ ũrahũra mbica na ũtarĩ ũrenda kũ break news, ambe ũtigĩrĩre nĩ wamenyithia maabitha a borithi. Na ĩkorwo he ũndũ ũngĩhota gwĩka wa mũtino ũcio, ũtware andũ arĩa majeruhi thibitarĩ. Na ũtigĩrĩre he ũndũ ũngĩka wa kũgirĩrĩria andũ angĩ kuona mũtino o ta hau. Tene nĩ tũrathiaga mũndũ agathiĩ akahĩtũka mũtino, tondũ rĩngĩ nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, wata gwĩkora atĩ nĩ ũgathiĩ kũruta wĩira borithi. Nowadays wata gũkora nĩ mũndũ wanyu ũtigire hau akiura thakame. Tondũ ndũkwenda kũrũgama wonwo na ndũkwenda kũrũgama hau ndũkoneke ta wĩpa, ndũgakuruhanio na ũndũ ũcio rĩ, thaa ici thiĩ ũteithie. You Rĩu never know. You never know. Rĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ. Na ndũkandĩke, na ndũkahũre mbica, ũtũme mitandao-inĩ, tondũ ndũĩ, kana ona ũngĩtũma mitandao-inĩ, uga nĩ kwagĩa accident handũ barabara ng'ania ĩ, no ndũkaige maũndũ Details details, ici na ingĩ, tiga kũhũra tigana nginya nacio. namba ngari. One, tigana na details. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, Peter died a painful death. Peter rĩu nĩ mũthuri ũyũ, na nĩwe Nĩ ũrarĩ mũthuri ũyũ pilot. wake. Ararĩ first officer. Arauga atĩrĩrĩ, mweri ũyũ ũngĩ rĩ, December, nĩguo angĩrakũngũĩra mĩaka 45 kuma aciarwo, na nĩ aramarĩte party ĩrĩa egũkorwo nayo nĩ nene ta kĩ. He was a people person. He was a go-getter who loved his job. And he died doing what he loved. Arakuire akĩruta wĩra ũrĩa endete. Ararĩ muma andũ, ararĩ mũndũ wa andũ. Family yao yothe nginya brother ya Peter aretwo Alex, othe mamenyire ũhoro ũyũ kũhĩtũkĩra social media. Macikorire kũu, ndeto ciyũire kũu. Na ng'ania wa ng'ania. Citũmĩtwo nĩ arĩa mamenyaga gũkĩra arĩa angĩ. Tũthiĩ mbere Njoroge. Tũthiĩ nginya page 14. Ta mbere ũgame page 12 hanini. Ũhoro wa SGR. Ona kwĩna maũndũ mahithanie mena gĩko kĩingĩ mũno kũrĩa kwa SGR. Murkomen minister wa ũkui atanatarĩria. Na mamwe nĩ ta rĩrĩ. Ta imagine twecirie ũhoro wa SGR, thikũ ikũmi na inya nĩ twacainĩte. Nĩ twarĩkĩtie Just 14 ũhoro days ũcio. Kamau. Na mũcaina akambia thabarĩ. Kamau no ngĩrwo ũgũre kamũgũnda handũ rĩ, ndũngĩthiĩ mũthenya ũcio na thikũ ikũmi na inya nĩ ũrĩhire. Aca, nĩ ũkuoya ihinda atĩ. Rĩu contract was signed within 14 days of the feasibility study being adopted. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, the construction company CRBC was given a lot of leeway in the contracts, including freely varying the bill of quantities. Atĩ kambuni ĩno yahetwo gwaka barabara ĩno ĩtagwo CRBC rĩ, China Road and Building Construction rĩ, China Roads Bridge Corporation Bridge, Yahetwo rũtha nginya no ikare ĩgĩcenjagia BQ. Ũrĩa Bill of kwenda. quantities. Atĩ aigua gathimiti rĩkongererwo rĩ, kana, ona aigua nĩ kuongerera gathimiti kana cuma rĩ, Ĩkongerera. kana aigua nĩ kuongerera tũhandiko rĩ. Rĩu reke ngĩkwĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Kũngĩgĩa ngucanio ya contract ĩno, Tũhĩtanie. Ĩ, tũhĩtanie, cira ũcio no ũcirĩirwo China. Na China kwaragio gĩcaina. Ĩ. Gĩtagwo Mandarin. Mandarin, yeah. Rĩu hau nũgahota ruta njĩra kama gũthiaga kũrora tũmĩnyogonde tũu nĩkĩ ũngĩnyita. Ĩhĩ, kũrĩ Agĩkũyũ moĩ Kwĩ andũ moĩ gĩcaina, kwĩ andũ Kĩmandarin. moĩ gĩcaina. Aya. No mũgũthiĩ kwao gũcirĩra kuo, ti gũkũ. Ti Nairobi kana kũndũ neutral. Aca, igoti nĩ China. Mũngĩrakiugire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ handũ fair rĩ, mangĩrakiugire tũtigũthiĩ Beijing, Ĩ. na tũtigũka Nairobi, tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ. The company contracted to supervise the construction of the railway is owned by the Chinese government. Haya, kambuni ĩrĩa ĩraka nĩ ya China, na kambuni ĩrĩa ĩhetwo Nyabara. wĩra kũnyabara Nĩ ya China. Na ciothe nĩ cia thirikari ya Mũcaina. Na mbeca nĩ cia No cia Mũcaina. Mũcaina. Na Mũcaina nĩ etĩkĩria kambuni ĩno ĩraka atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkanona na BQ gatiragũtwara wega rĩ, Gacenjie. ikara ũgĩcenjacenjagia kidogo. Kĩanyu nĩ kĩ? No tĩri. Kĩanyu nĩ tĩri ũyũ tũraka kĩrĩa. Koguo twerwo Murkomen ona he gĩko kĩngĩ gĩ kũu thĩinĩ wa SGR ĩyo contract atanatwĩra. Page 14, andũ a mĩkawa ti akenu. Aya, nĩkĩ ningĩ meka? Angĩkorwo he andũ a mĩkawa ũĩ. Ĩĩ, nĩ aingĩ mũno. Hoteliers ti Eh, nĩ aingĩ akenu. mũno, eh. Marakarĩte nĩ rĩrĩ, thirikari ĩrarutire watho ĩroiga mĩcemanio ĩrĩa waigua ĩgĩtwo seminar, conferences, Conferences, trainings, na kĩ gĩothe, ciĩkagĩrwo boardroom, citige gũtwarwo mĩkawa-inĩ. Haiya. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mahũthĩro, tondũ nĩ waigua president nĩ augire nĩ arenda gũsave ciringi bilioni 300 o mwaka. Gũkerwo atĩrĩrĩ, wabici ici cia thirikari nĩ irĩ boardrooms, mwacoka mwera andũ mang'wang'we mathiĩte Naivasha makaria ũndũ mũngĩarĩria boardroom nĩkĩ? Rĩu andũ a mĩkawa ti akenu, marakĩũria twagĩakaga mĩkawa ĩno yake angĩkorwo nginya thirikari cia kaunti itigũka na thirikari national ndĩgũgĩũka, mĩkawa ĩno twakagĩra ũ? By the way, hau nĩ haritũ. Rĩu marauga ti akenu na nĩ mekwenda marorerwo handũ hau, tondũ rĩu kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ kũhinga mĩkawa na gũgĩbuta andũ, na ĩyo ti njĩra ĩmwe ya gũkũria small and micro enterprises. Nginya kũthiĩ kũrĩa ranji kũu nĩ thĩna, ona breakfast meeting ta rĩu rĩ, tuge Naivasha, mĩkawa mĩingĩ ĩrĩa ĩ kũu, Mombasa. Na Mombatha, ĩĩ. Mĩkawa mĩingĩ ĩrĩa ĩ kũu. Malindi. Mount Kenya kũrĩa Nyĩrĩ. Na Nanyuki. Ĩ, nĩkuo thirikari cia county na national citwaraga andũ. Ĩ, nĩguo rĩu nĩ marerirwo mũtikananwo kũu, mwĩkagĩre mĩcemanio yanyu boardroom. Boardroom. Rĩu arĩa mekũ Thirikari nĩ one of the biggest spenders, na hĩndĩ ĩrĩa yarehe mbeca icio kũrĩ andũ rĩ, icoka ĩgacioya through taxation. Yes, thirikari nĩ ĩmwe ya andũ arĩa mahũthĩraga mbeca mũno. Rĩu tondũ thirikari nĩ yauga mĩkawa ĩno ndĩgathio nĩ andũ ayo rĩ, tũgũcoka ithuĩ ene mĩkawa tũrore nakũ? Naigua, thikĩrĩria. In a memo, yeah? The Treasury has also directed the suspension of purchase of computers and ICT material and froze workshop and frozen workshop and retreats except material and froze workshop and frozen workshop and retreats except in exceptional circumstances. Kwĩ imwe marĩgĩthiaga no nginya ikaheo rũtha kuma kwĩ ministry ya kĩgĩna. Tũthiĩ back page. Haithuru hau nĩ tũkũria ciũria, tũkwĩyũria Ĩĩ, nĩ ciũria. tondũ ĩĩ, hau nĩ mabatiĩ kũrekereria hanini, tondũ mĩkawa ĩno nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ. Ĩĩ, mĩkawa ĩna andũ aingĩ mandĩkĩtwo kuo na makĩrutaga wĩra na kĩrĩa na thirikari. Rĩu kuga atĩ cia kaunti itigũthiĩ, national ndĩgũthiĩ, rĩu no tũhingĩre mĩkawa tũgĩbute andũ. Tondũ thirikari nĩ ĩrĩhaga wega, tondũ menya hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩ, yoka tarĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, tarĩu kaunti ya Nairobi ĩkoragwo na MCA kĩ 85, wongereire akwamũrwo rĩngĩ makinya kĩndũ 120, ĩtiguo? Ĩĩ. Andũ 120 maikũrũkĩte magoka mũkawa waku Naivasha rĩ, kana magoka mũkawa waku ona ngorwo nĩ Kiambu Road kana Nyĩrĩ rĩ, nĩ andũ acio nĩ magũtigĩra kanyamũ. Ona to acio tu, acio wagweta nĩ atongoria, aruti a wĩra. Ta rĩu kaunti ya Nairobi ndĩngĩaga aruti a wĩra ta ngiri ta Tũrorire na andũ aingĩ hakuhĩ 10,000. Ngiri, ĩĩ, ona makĩria. Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mekwenda gũcemania maria, ta rĩu tuge he department ya environment, ndũĩ matigũkĩrũgama Moi Avenue kana Kana harĩa Aga Khan woka harĩa Yeah. hatwaragĩrwo tũ skating. Kana harĩa kĩrĩa roundabout Kana ya matwarwo atĩ kĩharo kĩa Nyayo. Ĩĩ, matikũrũgama atĩ harĩa roundabout ya Haile Selassie. Ĩĩ. Metagwo mũkawa. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ matingĩiganĩra City Hall. Yes. Magathiĩ gũbanga ũrĩa megũtheria Nairobi. Ndĩrona boardroom, ona ti kambuni nyingĩ ciĩna boardroom ĩngĩiganĩra aruti ayo othe a Aya, wĩra. nĩ tũthi kaunti cia ngirigaca ta gwitũ Nyandarua. Kwĩna aruti wĩra a ngirigaca thĩinĩ wa kaunti ĩyo, tiguo? He department ya agriculture rĩngĩ ĩna andũ ta 100. Andũ acio ndũngĩmera macemanie harĩa roundabout ya flyover, nona? Ĩĩ. Megũthiĩ mũkawa handũ gũbanga ũrĩa mekũruta Correct. wĩra. Yes. Kũu mathiĩ rĩ, nĩ merahũthĩra, nĩ kũrarĩhwo. Rĩu kuga atĩ mĩkawa ĩno ndĩgathio rĩ, rĩu no tũhingire mĩkawa na tũgĩbute andũ? Ndanyita. Tũgũgĩka atĩa twagĩakaga yake rĩu to tũgĩ haya? Anyway, back page tũrerwo atĩ nĩ gũgũka mũradi ũngĩ mũnene mũno. Ona gũkĩra SGR. Nĩ tũgwaka the Grand High Falls Dam. Ĩgwakwo kũrĩa Tana River. Na wona yarĩkia gwakwo, Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩno nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩrakwo nĩ Ethiopia. Ĩno ĩkũrĩma mũgũnda ũngĩ na ũngĩ hectares 400,000. Nĩguo. Tũkũrĩma na maĩ. Ĩĩ. Ĩcoke tũrehere thitima 1000 megawatts. Ĩgwakwo nũ na ũ? Ĩgwakwo nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Ngeretha. Na mbica ĩno mũrona haha rĩ, nĩ ya atongoria a mabũrũri macio merĩ. Prime Minister wa bũrũri wa Ngeretha ũgwĩtwo Rishi Sunak. Na aciarĩirwo gũkũ. Haya, aciarĩirwo, njigua aciarĩirwo Kitale. Ĩĩ, nĩ wa gũkũ gwitũ ũyũ. Ĩĩ. Mena president witũ William Ruto. Ĩĩ. Rua nĩ atongoria itũ erĩ. Ĩĩ. Me kũrĩa Sharm el Ĩĩ, Sheikh. Sunak nĩ wa Ngeretha. Nĩ wa gũkũ. Nĩkĩ nĩ Aciarĩirwo gũkũ. Aciarĩirwo gũkũ, koguo nĩ wa gũkũ. No athanaga, aikaraga Mũndũ akĩrĩ wa harĩa. kũrĩa aciarĩirwo. Aca, ũngĩenda kũmuona rĩ, thiĩ harĩa suite number 10, ĩtagwo suite number 10. Downing Street. Downing Street. Nona number 10, ũngĩthiĩ Downing Street number 10. No kĩrora ndona ũrĩa marĩ akenu erĩ, ndona ũrĩa makenete marĩ erĩ. Rĩu rĩ, nĩ maraiguithanĩirie, nĩ mekũnyitanĩra. Nĩguo kambuni ĩmwe ya engineering firm ya Ngeretha ĩtagwo GBM nĩ megũka manjie gwaka kĩ ndemu ĩyo, nĩgetha maĩ maya mothe mauma na gũkũ magathiĩ iria rĩ, tũmanyitũre harĩa Tana River. Nĩguo. Haya, nĩ maraugire nĩ megwaka mũradi ũngĩ kũrĩa Malindi wa solar ũkũhũthĩra 7.5 billion shillings. Koguo mũndũ ena kamũgũnda Nĩguo Malindi. Malindi na Malindi nĩ ndakũria Malindi. Nĩ kũroka investment cia mbia nyingĩ mũno, eh? Haya, ĩrĩa ĩgũciara thitima ya 40 megawatts. 40 megawatt nĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ. Wandigũ cia tũkinyagia icio, koguo nĩ kuonania tũngĩthondeka ĩyo ngiri megawatts rĩ, coke tuongerere ici 40 na iria tũkorwo nacio on the national grid rĩ, nĩ kuonania Tanzania marĩraga thitima kũ? Gũkũ ti Uganda eh? kũgũra. Yeah? Kũgũra. Oh, ĩĩ, ĩĩ. Tũtingĩheana thitima. Marĩũkaga Marĩgũraga. gũkũ, marĩũkaga the London of Africa Yes. kũiyĩra Kenya. indo. Ĩĩ. Haya, twaima Malindi rĩ, rĩu nĩ ũhoro mũnene, nĩ tũgũthiĩ Menengai. Menengai nĩ ĩkũ? Kũrĩa Menengai nĩ Nyandarua kana Naikuru? Naikuru. No nĩ tũhakaine, no tuge kĩrĩa hau. Ĩ haku mũhaka-inĩ. Ĩĩ, ona no tũmĩkirĩimu. Ĩĩ. Menengai nakuo tũgũitĩrĩra 12.5 billion shillings. Kũu nakuo nĩkĩ mũgwĩka? Thitima, tũrakĩbatara thitima. Menengai nakuo tũrenda kũgucia 35 megawatts. Ona ũrĩa thitima yongererekire. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the project has signed an effective power purchase agreement with KPLC that confirms one of the cheapest tariffs for baseloads renewable power. Good. Atĩ thitima ĩkũgũa. Ĩkwai thitima. Ũrĩrĩhaga tũmang'otore. Ĩ, na ndĩrĩhoraga. Ĩ, tondũ ĩno nĩ renewable. Ya, tũrekagia thitima nginya Ĩno ti ya mũthenya. maĩ. Ĩ. Ĩno ti ya diesel. One. Nĩ riũa. Ĩ, tũrĩtinda na thitima mũthenya, thitima itikahora rĩu gũkũ na igĩe raithi. Kũrĩha nĩ tũmang'otore. Ĩ, ta rĩu gatokeni ũkagũra thumuni kana nduru. O cia kũtũma injini ikare ikĩranaga. One. Ĩ, na kũrĩha andũ a wĩra. Ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha. Tũtiũrĩkĩtie, hena ciringi birioni 31 ciratwarwo Gĩthumo. Ĩ, Gĩthumo tũrathiĩ gwĩka atĩa nakuo? Tũrathiĩ harĩa iria rĩa Victoria. Nĩũĩ iria rĩu nĩ rĩagĩire manyamũ mamerire kũu. Hasmith. Tũteithie arĩmi 20,000 kuma Gĩthumo marĩme ũrĩmi mwega wa kĩrĩu na maandĩke makĩria ma andũ 2,000. Ũrĩmi ũretwo climate smart crop and agro industrial processing systems in a joint venture with the government of Kenya, the United Kingdom na the Kisumu County Government. Ũcio nĩ ũhoro mũnene. Gĩti ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, mĩcemanio ĩno ĩthiagwo mabũrũri ma na nja rĩ, atongoria arĩa maramenya nĩkĩ mareka rĩ, tarĩu na Uhuru athiaga agacoka na mbĩgĩga. Ona Aoka ũyũ na athiĩ indo. acoka na Aoka mbĩgĩga. na indo. To gũthiĩ mũcemanio ũcio, to gũthiĩ gũikara na itonga ici kana gũikara na mabũrũri maya, nĩ ũkamera ndĩna kĩna, mũkanyitanĩra tondũ ndaigua nĩ partnership ya thirikari ya Kenya Ya mũthũngũ. Na kũrĩ andũ angĩ private, na gũtingĩaga andũ ningĩ private marĩ o kuo. Nona president angiumagara rĩ, okaga na indo. Tarĩu nona iria ũka nacio, agũka na ũhoro mũnene. Geothermal 12 billion, Malindi Solar 7.5 billion, demu ĩno ĩrakwo na bilioni 425. He mũthuri wĩtagwo Fabian na nĩ njũĩ nĩ arĩũka haha kũrehe gĩtangatho, ndikũmũtangathĩra atarĩhĩte. Nĩ anjĩraga nĩ arenda tũthiĩ na gũkũ ũguo Tana River. Na gũkũ Tana River na gũkũ ũraigua ĩtagwo Fabian Wanka. Fabian Wanka rĩ, nĩ akoragwo kũrĩa Malindi. Na nĩ aratũmire menye Malindi na njĩra ndaya, ũndũ itaramĩonete. Na Kamau reke ngwĩre, Malindi. Malindi. Malindi nĩyo the next K. Geithĩka Fabian Pride na of ũngeithĩrie Gabriel. Ta thikĩrĩria haha, nĩ ngwenda gũthoma ciugo cia Otaure. He said the UK's concern was to ensure that the projects don't load more debt on Kenya. Tutigongerere mathirĩ. Maya ti mathirĩ. Ici ti cia mathirĩ. They are economically sustainable. Nĩ kĩndũ kĩngĩrũgamia kĩbiacara. And meet standards. Na nĩ kinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Hence the onboarding of private investors. Nĩkĩo rĩu nĩ haroka nĩ hegũka andũ private. Andũ a private rĩ matigũka matwĩre atĩrĩ nĩ mbeca twamũkombera. Aca. Nĩ wĩra ũrekũria na nĩ wĩra ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca Na na wĩra. ndũrongerera bũrũri thirĩ. Na wĩra mũthaka, wĩra smart. Good. Good. Cia cukuru ciĩ hau no tũcithome tondũ ĩno ĩngĩ ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrarĩ na ũhoro wa atĩ gĩthomo kĩa university thirikari nĩ ĩgũtiga kũrĩha. Nĩ maracenjirie. Ĩkorwo Gwĩcia irarĩ mehemehe. Minister Machogu oiga atĩ tondũ ndamũthikĩrĩria rũgano rwekwo gũkũ kwa Inoro atĩ Machogu araiga atĩ kĩrĩa nĩ mĩario yake ĩtananyita ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩcemanio ĩno rĩ, kana ti mĩcemanio, kĩrĩa mĩario ĩno yake yarĩ atĩrĩrĩ, nĩeraga atĩ nĩeraga university cia mũingĩ atĩrĩrĩ, mũtigĩcario na inyuĩ kanyamũ ĩ, Tũturanĩre. mũthiage na mbere na gwĩka maũndũ manyu, to hĩndĩ ciothe gũkoragwo atĩ mũrehoka thirikari. Because nobody ever said that university funds are going to be done away with. Gwĩcia kwĩna andũ bũrũri ũyũ wĩra wao rĩ nĩ gũthikĩrĩria mawaziri maya makĩaria nĩgetha eke atĩ nĩ ahĩtia. Ona let us give them time to deliver. Na tũgathikĩrĩria wega ũrĩa mũndũ aroiga. Ti gũthikĩrĩria wĩna rĩrĩ he harĩa ũrenda kũigua nĩgetha ũhũre. Nĩguo. Andũ metagĩrĩra mone kaũndũ koru Nona? meke. Na ũmenye ndũngĩaga ũndũ mũru he mũndũ. Gũtirĩ mũndũ perfect. Rĩu tũkoragwo na tũramu twetereire nĩ atĩ ahĩtia nĩ Kamau augire, Njoroge augire. One, nona gweterera. Na kũrora mũndũ nginya mwĩhumbĩre, rĩu mwĩhumbĩre ũrokanĩra na wĩra. No ageithio nĩ mwarimũ wa Rahabu nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gakũi Primary School. Nĩguo ndageithio. Na ndũmĩrĩri ĩyo ndatũmĩrwo nĩ Jackie Gorgeous. Asante Jackie. Na Mũrage nĩ akũgeithia. Mũrage ndageithĩka. James Mũrage wa Jimland. Na nĩ mũndũ ũkĩũĩ. Mũno. Nĩ akũgeithia rũcinĩ. Ndageithĩka. Tambe tũikire tũcokererie na The Standard. Good. Na ĩno ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Good. Haya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbeca cia andũ acio mbeca cigana? Nendia kwa nĩ 40,000. Ti 40,000. Ũndũ wothe nĩ mũtaratara na mĩbango. Mũbango wa andũ, mũbango wa mũndũ ararĩire. Ĩno itĩo itigũragwo. Mbeca nĩ gũtuĩkire tũtingĩneo gĩtonga kĩrĩa gitũ nĩ kĩrathiĩte gĩkahingithia kũu. Ĩ theregenye we, menya mũthuri ũrĩa ũngĩthiĩ gũkomba aba matiragũka wega we. Matushani Gardens baire ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ndĩrenda ũnyite ũndũ ũyũ wega. Niĩ ndĩrenda gũtua matua makwa, ndirenda gũtuĩrwo. Nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩnjagĩrĩire. Tigana na niĩ ndĩtuĩre matua. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Ate mundu tanie no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi uyu. Nĩ tũmũrĩke marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ndereti cia ũtongoria. President eraritha as a president but not as a politician. Amwe nĩ mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo. Ũteti. Atongoria atumia mekuo koguo tũgĩthiĩ haha mbere tũthiĩ na ariũ na aarĩ. Watho wa bũrũri. Kũrĩa gũtarĩ kĩoneki kĩonagwo andũ nĩ gũtua matuaga kĩ mĩkwa. Food prices citingĩrũĩrwo Twitter kana Facebook. Reke andũ arĩa mũthurĩte marute wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Mĩciĩ itũ. Mũndũ wothe anakunyua ona nĩ ndĩ ngunyaga wakwa. Kaba ũrwo nĩ toro rũcinĩ no make sure mwana waku nĩ wamũkĩria bara. Ũgima wa mwĩrĩ. This day and age kwĩ mũtumia ũraheirwo mwana mũciĩ. Ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire, ũndũire ndauga ndũcenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Njenga na Nderitu Waihũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Ũkĩre ngabura cie kanyatha bafu yohane mwanga muwe. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, ũrĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Twacoka rĩera-inĩ wa Gĩthĩnji. Ĩĩ hau nĩ ndaigua ndacaya hau ha mĩkawa. Tondũ andũ aya me mĩkawa-inĩ rĩ, ona tũngĩthiĩ twĩ individuals rĩ, tũtingĩhota kũmahe mbeca iria maheagwo nĩ thirikari kana maheagwo nĩ kambuni hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ mĩkawa kũhũthĩra conferencing ciao kana conference rooms. Nĩ ndĩrona mũndũ akĩnjĩra atĩ mĩkawa nĩ kwenda ĩcarie njĩra ya kũ diversify kana gũcaria njĩra ingĩ cia kũgĩa na clients. Ndikwenda gũtua cira no nyende thirikari reconsider ũhoro ũcio wao ĩgagĩkorwo ĩ frugal. Ĩ ningĩ nayo ĩgagĩkorwo ĩ frugal, ti atĩ angĩkorwo irio ciraima 400 mũkarĩhia 700. Mwendie ũrĩa mwendagia nĩgetha mũkĩone wĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatũma andũ ao ĩyo mũkawa fulani, mũkawa ũcio nĩ wandĩkĩte andũ itũra rĩu. Mbeca iria cikũrĩhwo nĩ thirikari rĩ, nĩcio irĩhaga andũ acio mĩcara. Mwene mũkawa atigwo na kanyamũ o kanini. Haya, mwene mũkawa rĩ andĩkaga airĩtu na anake arĩa tũratwara thukuru cia hospitality. Yes. Thukuru cia hospitality nacio rĩ, anake na airĩtu acio mona wĩra rĩ, marĩhwo rĩ, magatwara kĩndũ mũciĩ, bũrũri ũgakũra. Koguo thirikari ona no ĩthondeke mbeca nyingĩ na gũtwara mĩcemanio yayo conference. Yarĩha mwene mũkawa akarĩha anake na airĩtu aya aitũ. Anake airĩtu nao mageka maũndũ rĩngĩ mũndũ nĩandĩkĩte handũ. Koguo nĩ mbeca cia circulate. Mbeca igatherema. Macoke thirikari rĩ, ĩrĩ njĩra ya gũsave rĩ, ĩ tax nĩ ĩkorwo ĩ frugal. Nĩ ndĩrageria gwĩciria kana no tũcarie win win, tũtige gũcaria win lose. Aruti a wĩra a thirikari matingĩgĩcemania mĩbutĩti-inĩ. Na ti kũndũ kũingĩ kwĩ mĩkawa ĩngĩhota. Ta rĩu ndĩra imagine gwa thirikari nĩ kwandĩkagwo andũ aingĩ mũno. Matirĩ na boardroom cingĩiganĩra andũ acio, no magĩcemanagirie na shift. Rĩu koguo rĩngĩ wĩ ta minister ũkĩenda gũcemania na andũ aku a wĩra directors nake na kĩndũ ũngĩcemania nao kũu wĩra-inĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ trainings na workshops. Imwe cibataraga nyamũ ciĩtagwo nginya ciĩtagwo team building. Waririkana team building. Ta rĩu twathiĩte ya Inooro na tũtingĩakĩire gũkũ. Na tũtiĩrĩga na tũkwendwo ĩngĩ. Rĩu ũgakĩona kĩrĩa nĩ wega hau marore, tondũ rĩu mĩkawa ĩno nĩ ĩkũhinyĩrĩrĩka mũno na no hĩndĩ ĩrageria kwĩyũkĩrĩria thutha wa COVID. Na tũtirĩ haha gũtetera mĩkawa, tũtitũmĩtwo nĩ andũ a mĩkawa, no reke twarie ũma na ũrĩa kũrĩ. Hau nĩ makũmahinyĩrĩria mũno. Tondũ rĩu nĩ waigua ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa ici tũcokere kana tũtigane nacio. Tũgũciarĩtie na gwatuĩka andũ a UDA nĩ marega Kĩama kĩa UDA nĩ kĩaregana na mũmbunge wa gwĩtwo Yakubu Sala ũrĩa raiga no egũthiĩ na mbere nginya atware mũswada ũcio bunge, no andũ akĩrĩa maramwĩrire they dismissed it as a retrogressive move. Nĩ gũcokia andũ na thutha, gũcokia andũ nduma-inĩ kũrĩa kũrĩa tumĩte. Andũ moimire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na ndegũcokia andũ na kũu nduma-inĩ. Tũrũgame page 6. Moses Kuria nĩwe minister wa wonjoria. Wonjoria. Kuria to evict squatters from Portland land. He mũgũnda wa kambuni ya East African Portland Cement Company, camba ĩno ĩ kũrĩa Athi River. Nĩ ndĩmĩiguaga. Mũgũnda mũnene ma nĩ watonyirwo nĩ andũ na makĩanjia gũikara kuo kana magĩtahĩra, andũ arĩa metagwo squatters. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ squatter nĩ kuga atĩa. Squatter nĩ mũndũ ũthiĩte handũ agaikara na ti hake. Rĩu mheshimiwa Moses Kuria, waziri wa wonjoria, arauga nĩ agũtũma National Youth Service ĩthiĩ ĩkarute wĩra mũgũnda ũcio na squatter acio maingatwo kana marutũrũrwo kuma camba-inĩ ĩyo, na akoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũgũnda wa kambuni ya East African Portland Cement Company ũkeyoerwo nĩ andũ kĩũmbe. Neno nĩ parastato, eh? Ĩĩ, nĩ nĩ parastatal. Parastato, koguo nĩ wa thirikari. Gũtirĩ mũgũnda wa thirikari ũgwĩtĩkĩrio gũikara kana gwĩtahĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Mũgũnda wa thirikari ũgũikara wĩ wa thirikari. Nonaga bara nĩ bara nĩ cia thirikari na nĩ irĩ title deed. Bara nĩ irĩ title. Barai. Ĩĩ, nĩ cikoragwo na title. Ĩ, nĩ ũĩ Kamau, ndĩracokire gwĩka mathabu, ndĩrona barabara nĩ ĩrĩa mũgũnda mũnene gũkĩra kũrĩa kũngĩ gwakĩtwo. Ta rĩu ũngĩrora Nairobi ĩno rĩ, kũrĩa barabara kĩrĩ cio ciothe, kĩrĩa space ĩrĩa nene gũkĩra. Ũngĩtua kuoya mũgũnda wa Nairobi, tuge nĩ ta ĩka 10 rĩ, na ti ĩka 10 nĩ nyingĩ rĩ, no kore nĩ ta ĩka cigana ciĩ bara? 6. Nĩ nĩguo. Ĩni, ta rĩu ũngĩthiĩ Mathika super highway ũrĩa igana rĩ, ũthiĩ nayo nginya Thika rĩ, icio nĩ ĩka cigana? Kate maĩka maingĩ mũno. Ta rĩu SGR nĩ ĩka cigana kuma kũrĩa? Wega wayo nĩ kamũraini. No nĩ karĩ na road reserve, nĩ karĩ na reserve. Nĩ mĩgũnda mĩnene. By na reri ĩ mĩgũnda mĩnene. Mũno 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 mũno, na nĩguo ona hĩndĩ twaranagia atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo nĩ yake. Reri ĩ mĩgũnda mĩnene mũno. For what? Nairobi rĩ, reri ĩrabatara mũgũnda wake? Tokorwo nĩ nĩ yake nĩ yake headquarters ciayo, na kũrĩa kũngĩ gwagĩtuĩkaga mĩgũnda nĩ yaneirwo andũ. Nĩ ũndũ wa mĩaka ĩroka rĩ, nĩ reri rĩngĩ no ĩkĩaramio tũge nginya cia thitima. Do you know mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mĩgũnda mĩnene Kenya nũ? Tiga reri, nĩ njera ngĩcirĩria. Njera na universities rĩ, nĩ irĩ mĩgũnda mĩnene mũno. Harĩ ũngĩ. Wanjĩra reri, njera na university, hena ũngĩ? Oh. Aya, ngwandĩkĩra. Andũ Tũtikwanĩrĩra. Arĩa angĩ me mĩgũnda mĩnene. Tũtikwanĩrĩra. Na ti mũndũ kĩũmbe haha. Ah, ĩ. Ndingĩtĩkĩra mone, ndingĩtĩkĩra mone icio, ndamenya na ndahitha kehithe hau. Page 7, tũrerwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Atĩrĩ, kenyambe njoke hau wanyandĩkĩra, watarire rĩ? Ng'ũndũ. Tika mũgũnda. Ng'ũndũ. Haya, okay, tũgĩthiĩ page 7. Mũgũnda ũtangĩona mũico waguo. Na ti mũndũ kĩũmbe. Ti mũndũ kĩũmbe, ti mũndũ binafsi, nĩ institution na ti ya thirikari. Na toiga na twamba toiga cia thirikari, njera nĩ ĩrĩ mĩgũnda mĩnene. Reri. Reri na ma universities kana thukuru iria national. Ona cio thukuru cina kũrĩa mũico. Compared no to cikompeire ciothe rĩu. that institution that you have given me. Yeah. That institution alone. Haya, tũthiĩ page 7. Na ti institution ya thirikari. Aca. Aca. Haya. It is a church. Page 7. Page 7 rĩ, tũrerwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Susan Nakhumicha nĩwe ũyũ minister witũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Aroiga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, nĩ gũgwĩkwo mogarũrũku maingĩ mũno. Arenda atĩrĩrĩ, wathiĩ kwa KEMSA rĩ, ũrĩkoraga kila kĩndũ gĩothe ũrenda, ndawa ciothe, gũtirĩ kĩndũ ũtegũkora. Na akoiga atĩrĩrĩ, ndawa nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera, nĩ ithuĩ tũkwĩgũrĩra. We want to ensure KEMSA buys locally, ĩgũrage ndawa citũ. Ha? Twĩna ũhoti ũcio? Ĩĩ, nĩ tũrĩ ndawa, nĩ tũrĩ kambuni ithondekaga ndawa nyingĩ mũno. Na rĩu rĩ, ona tiga ũguo, ĩngĩgĩ cost mbeca cigana kũrehe kĩganda kĩa ndawa gũkũ Kenya kuma India? Why do we have to go to India? Ũcio nĩ mũhĩndĩ, nĩ agwĩtĩkĩra kũrehe kĩganda gĩake gũkũ? At first ĩgũkorwo ĩna mbeca nyingĩ, no yaikara gũkũ rĩ, ta rĩu rĩ, ũngĩrora no aririkana nginya ũrĩa tũraigaga andũ aingĩ mathiaga India gũthondekerwo kuo. Ũrenda kũnjĩra nĩ equipment kũrĩ kana nĩ ndagĩtarĩ Nĩ ciothe. Yũngĩcirehe gũkũ? Ĩ mangĩrega. Kana nĩ mentality itũ atĩ wathiĩ India nĩguo kũhona? Mangĩrega. Ta rĩu oncologist aitũ rĩ, arĩa me gũkwa ndagĩtarĩ a cancer rĩ, magĩrĩ na gĩthomo kĩmwe na arĩa me India. Now the only problem nĩ ũrĩa twĩciragia atĩ wathiĩ India kana wathiĩ na kũu nĩ ũgũthondekwo Na nĩ wega. macini iria njega ciumaga kũ? Ciumaga Germany. Ĩĩ. Ta rĩu nona, ta rĩu nona thirikari cia county, handũ ha gũtinda makĩanjia gũikara kũu hatarĩ ũndũ mareka rĩ, ũngĩigua minister nĩ athiĩte Cologne, Germany, kana kũndũ ta Kaiserslautern na kũu ũguo thĩinĩ na kũu tire, ũgathiĩ ũkoya thibitarĩ, ũgathiĩ ũkoya thibitarĩ kũu, ũkamera macini cianyu imwe iria cingĩte cia kũhũra mbica rĩ, nona. Nĩ matũneaga rĩrĩ, nĩ matũheaga umbuthĩ. Aca, ti imwe, ti njũru. Ah. Imwe kĩrĩa ciĩkĩte rĩ, they are still usable for the next 20 years, citegũtuĩka obsolete. No, mena first class. Ka tũngĩgĩkinya level ĩyo Tũtingĩkinya ndũngĩkũra nĩkĩ? Kamau, ndũngĩrũga ndehe makinya ũtangĩrũga. Ithuĩ no nginya twambe twanjie gwĩtĩkĩra atĩrĩ, twambe Rĩu tũcoke. Africa kũrehagwo marĩa mathũka. Ti mũthũka, nĩ iria iraingĩhũthĩka, no itikinyĩte, no tirĩ first class. Nĩ mĩtumba ya macini, nĩ matũnengere the best. Africa ti dumping site ya mabũrũri mathũngũ. Haya, rĩu rĩ, we want to ensure that KEMSA buys locally, and by doing so will bring down the cost of medicine in the country. Nĩguo nĩ acoka aruta mũkana nĩgetha tũgũithie ngarama ya ndawa. Auga mũndũ wothe ũreciria atĩ nĩ hĩndĩ ya gũtonga na KEMSA, forget. Anyone who thinks they are going to become billionaires or millionaires, the public will follow through online to see how they are achieving their billions or millions, tondũ ndawa ci mbia mũno. Tiga Nĩ ũguo. twarwarire. Nona KEMSA ũrĩa ĩhana thaa ici, ũngĩtia supply kuo rĩ, ta rĩu ũrenda kũgũra ndawa rĩ, wĩ governor kana wĩ county government rĩ, ĩhotaga gũ only 56% of your order. Koguo rĩ, nĩ ranidi tũrute 56 tũkinye nginya gwĩkinya 80 in a few months. Twambe tũkinye atĩ governor wa county ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata rĩ, angĩenda kuoya ndawa gwa KEMSA rĩ, iria etia kana thibitarĩ cia gwake cietia rĩ, ĩkinye 80. Tiga ũguo rĩu atĩ angĩnengerwo 56% only Haya, na in the new, in the few months coming. Nĩ tũthi back page na ndawa cia kĩo igakĩrĩhwo. Back page nĩ ũhoro wa World Cup. Who's out And who's injured. It's fingers crossed as teams name squads for World Cup. Inyuĩ mwĩkuo Kenya? Kenya twaikirio nja tene mũno. Nĩ kwĩrorera. Ona tũtiakuhĩrĩirie harĩa ha ĩgũ kuona ta tũranungĩra World Cup. Mabũrũri marĩa marathaka World Cup nĩ mandĩke hau, ndikahe bata tũmathome. Nĩ maingĩ, no ma nĩ mamwe, tondũ mabũrũri marĩa megũkorwo me World Cup nĩ mabũrũri thate. Ĩ nĩ mekire haha ũguo. Mothe me hau Ĩ thĩ. nĩ mekire. Magaĩtwo ngurubu kuma A nginya H. Ĩ o ngurubu ĩkorwo na timu inya. Koguo cianjagia ciĩ team 32. Nĩ Na no ĩmwe ĩkahota. tũcithome akĩrĩ Group ndagĩka A rĩ, group A ĩgakorwo na bũrũri wa Netherlands, no wĩte Holland na Senegal. Na kũhũra ũhũri wa mũbira thĩ yothe rĩ, mekĩrĩtwo namba 8. Senegal ĩkĩrĩtwo namba 18, nĩ ĩ hakuhĩ gũtongoria Africa. Ecuador. Ecuador ĩ namba 44, ĩno nĩ ya kũrĩa South America. Qatar. Qatar nĩyo host. Koguo Netherlands, Senegal, Ecuador na Qatar ciĩ group A, na nĩ na nĩ na nĩcio- na mũbira wa mbere nĩguo ũkambĩrĩria wa Qatar na Ecuador. Mũbira wa mbere nĩ Ecuador na Qatar, mũbira wa kũhingũra kĩharo. B ĩna England. Ehe, ĩ namba 5 thĩ yothe. America. Ĩ namba 16. Wales. Ĩ namba 19. Na Iran. Iran ĩ namba 20 thĩ yothe. Group C ĩna Argentina. Argentina no ũmĩte Alba Celeste. Alba Celeste nĩ ĩ namba 3 thĩ ng'ima. Mexico. Ũngĩmĩta Mexico nĩ wegega, ĩ namba 13 thĩ yothe. Poland. Poland no amĩona, eh? Na nĩ hũri ĩ. Nĩ hũri Nĩ ĩkoragwo na mũno. mũthaki wĩtagwo Lewandowski, ĩ namba 26 thĩ yothe. Na Saudi Arabia. Saudi Arabia ĩ namba 51 thĩ yothe kĩhũra kwa mũbira. D ĩna France. France nĩo defending champions, ango ndirahĩtithio, mahotire 2018 kũrĩa Russia. Denmark. Denmark me namba 10. Tunisia. Tunisia nĩ ya Africa, ĩ namba ya 30 thĩ yothe. Australia. Ĩ namba 38. E ĩna Spain. Ehe. Spain nĩ champions a rita rĩmwe 2010. Germany. Germany nĩ champions maita matano, maita Ndukandengerie hanini. Germany yahotire rĩa mbere 54, ĩkĩhota 74, ĩkĩhota 90 na ĩkĩhota 2014 kũrĩa Brazil. Koguo ĩhotete maita mana. Maita mana. Ndikaherita ndarũgĩrĩra. Group ĩyo ĩna Japan. Japan ĩ namba 24 thĩ yothe. Na Costa Rica. Haya, Belgium group F rĩ, me namba 2 thĩ yothe. Belgium nĩ nĩ ĩmwe ya hot favorites. Nĩkuo gũthakagĩrwo nĩ kandĩra ĩtagwo Lukaku. Oh, Lukaku. Lukaku. Ũrĩa mũirũ tani. No cio ciarĩirwo haha haha nona haha Congo, DRC. Aya, nĩ wa Kũu nĩkuo Congo. ciarĩirwo. Haya, hena Croatia. Namba Croatia ĩ 12. namba 12. Morocco rĩ, ĩ namba 22. Na Morocco nĩ hũri. Morocco nĩ hũri. Ona kwao nĩ kwendetwo mũbira mũno. Ĩyo ĩngĩ nĩ bũrũri ũgwĩtwo Canada. Canada ndirĩ ndaigua ĩcindĩte. Canada ti hũri mũno no rĩu ĩgũkĩte nĩ ũndũ wa kũringana na kũrĩa ĩthakagĩra tondũ ĩtaragwo ĩ ya America. Nĩ kũgwĩra. Kũgwĩra. Haya, Brazil rĩ nĩ one of the favorite na nĩyo namba 1 thĩ yothe. Brazil reke ngwĩre Kamau yahotire World Cup rĩa mbere 1958, ĩkĩhota 1962, ĩkĩhota 1970, ĩkĩhota 1994 na ĩkĩhota 2002. Ĩhotete World Cup maita maigana? Matano. Na nĩyo ĩroneka ĩ one of the favorites. Haya. Bũrũri nyendete mũno wĩtagwo Switzerland. Na nĩ mũhũri onaguo. Nĩ mũhũri mũbira. Wĩ namba 15. Haya. Bũrũri mũthaka na mũtheru. Bũrũri ũngĩ mũũru kĩ mũbira, mũndũ ũhoro wa mũbira nĩ bũrũri wĩtagwo Serbia. Nĩ mũhũri. Ehetwo namba 21. Cameroon. Nĩ nyendete Cameroon mũno. Cameroon ĩmwe ya timu iria cia Africa iria ciakinya quarter final ciĩna Senegal na Ghana. 43. Ĩ namba 43 thĩ yothe. Tũrĩkie na H. Haya, H kwĩna Portugal, bũrũri nyendete mũno. Portugal. Portugal is one of ingĩũrio mabũrũri marĩa nyendete kĩ mũbira rĩ, Portugal nĩ yũkaga handũ. Ĩ namba 9 thĩ yothe. Ũcio ũngĩ nĩ Uruguay. Uruguay nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahotete World Cup na ĩhotete maita merĩ, 1930 na 1950. South Korea. South Korea nĩ yakinyire semi final hĩndĩ ĩrĩa mahostĩte World Cup 2002 na wĩ namba 28 thĩ yothe. Haya, bũrũri ũcio ũngĩ wa Africa rĩ, wĩ group ĩno ya H wĩtagwo Ghana. Ghana. Koguo Africa twĩna Ghana, Cameroon, Morocco, Morocco, Tunisia, Senegal na Senegal. Nĩ mabũrũri matano. Tũneagwo matano. Rĩu harĩa handuraga rĩ, mabũrũri ma rũraya rĩ, rora Kamau wĩtĩkĩra nĩ tũtwaragĩrĩrio ũru, ngorore hanini. Mabũrũri ma Afrika makoragwo mabũrũri 54. Europe ĩkoragwo na mabũrũri 54 na yambaga ĩkaheo namba kĩrĩ mabũrũri 9, gacoka ĩkaheo mangĩ 6. Koguo ĩkoragwo na mabũrũri 15 ma na nona ĩna andũ aigana? Ĩna mabũrũri 54. Africa twĩ 54 na twĩheagwo mĩaka 5 peke yake. Tũkoretwo tũkĩnegena tuongererwo mabũrũri tondũ na tene twatũrĩte twĩ matatũ. Ona maya merĩ nĩ kuongererwo thutha wa kũnegena mũno. Mĩeke. Mũcontributaga kĩ? Kĩ harĩ World Cup? Kũrĩ FIFA. Twakĩhostĩte World Cup 2010. Yes. Ĩni. Arabu nĩkĩ kĩngĩ mũmaneaga andũ a FIFA? Marebari maitũ makĩrĩ kũu nginya gũkĩrĩ rebari ũkuona mũ Afrika kũu. Mwena iharo. Ĩni. No, you don't. Ta rĩu ũngĩthiĩ rĩ, ta nĩtũthiĩ Europe, Ngeretha na ligi iria nene thĩ yothe, wone athaki arĩa mena ngumo mũno ta Sadio Mane, Mo Salah, nĩ akũ? We also contribute. Nĩ inyuĩ mwanjirie World Cup? Aca yanjĩrĩirie 1930 kũu ndakwĩra na kũu South America. Mũgũbuata watho wa ambĩrĩria. Mũgũbuata watho wa arĩa mambĩrĩirie. Aya, rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩu hĩndĩ wa gweta ũhoro ũcio wa World Cup rĩ, nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩrora athaki gũkorwo magĩtigĩra arĩa mena injury, who is in and who is out. Mũbira ũyũ ũrathakĩrwo Qatar. Na Qatar kwĩ Akenya aingĩ marutaga wĩra kuo. Ĩni, ona ndaiguĩte ta nginya he brother ya Jomo wa Nyathira ĩtwandĩkagĩra message. Ona ndaiguĩte andũ a security ta megũtwarwo. Kwĩna mawĩra maingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya World Cup. Koguo muonanie mbica njega andũ aitũ arĩa mwĩ Qatar ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa World Cup. Ĩni. Nĩguo. Akendehe Dr. Kibicho angĩkorwo atirĩ ũndũ ũngĩ kana ũkwenda atĩa. Nĩ tũrĩkĩrie hau nĩ tũgũkorwo na Ken Wambura wa Imara Lands Limited, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2:30. Koguo ndĩna ithaa igima na Kibicho? Ĩĩ. Yes. Nĩ hega. Hau nĩ hega. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 1:34. Rora ya guoko. Nĩ kuga Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũrime ya thigũkũ o ũrĩa kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited 2-year celebration ya wendia wa ng'ũndũ nĩ kũrĩa Malindi Precious Gardens. Buroti nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 120,000, quarter acre nĩ 200,000. Marĩhi maya nĩ hamwe na title. Booking ya buroti nĩ 35,000 ũkegwatĩra return air ticket ya Malindi. Buroti ici nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town na kilomita 4.5 umĩte Marereni. Kũrigicĩirio nĩ Malindi Salt na K Salt. Thimũ nĩ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ria na Fall Armyworms nĩ kĩgiria kĩnene kĩa mbembe gũkũra wega. Bei ya East Africa Limited makũreheire kĩhonia kĩa maya mothe. Nĩguo nine ria mũgũnda-inĩ, hũthĩra Auxo ml 175 harĩ rita 20 cia maĩ. Nina ria rĩrĩa rĩrakũranĩra na mbembe rĩtakinyĩtie mathangũ 8. Hũthĩra Belt kũnina Fall Armyworms mũgũnda-inĩ. Huhĩrĩria kĩroko kana hwaĩ-inĩ. Hũthĩra ml 10 harĩ rita 20 cia maĩ. Wuxo Macromix nĩ bataraitha ya maĩ na nĩ ĩtũmaga mbembe ikũhe magetha maingĩ. Hũthĩra ml 100 harĩ rita 20 cia maĩ. Kĩhonia gĩkinyanĩru nĩ Auxo, Belt na Wuxo Macromix. Thoma kĩbandĩko ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra. Chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha, chini ya uvuli wako nimejificha. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Nĩ mĩthemba yothe. Wĩtungumani na mix mwaki mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui. O mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Asante sana, thengio muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, thutha wa mohoro, gũthoma message ciaku kana ndũmĩrĩri, o ũndũ ũmwe na kũmuramura magathĩti. Na nĩ tũgũkwĩrĩte rũcinĩ rũrũ tũraria ndeto cia kwĩyũkĩrĩria mũtũrĩre-inĩ, na twĩna ndagĩtarĩ Paul Kibicho, Dr. Paul Kibicho, QBE HSC CEO Panorama Consulting Company Limited na Chairman founder Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ ya wonjorithia, mũndũ wĩna mbeca ciake kwenda gũkũra, aume thĩna-inĩ, atige kũinaga rwĩmbo rwa thĩna, aine rwĩmbo rwa ũtonga. Nĩguo. Oke thĩinĩ wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, nĩguo tũraninire mwaka ũmwe. Asante, congratulations. Na watigĩra Kũnina mwaka ũcio ũmwe. Ogo QB na HSC, wambagia na PhD, Paul Kibicho, PhD, QB, HSC, IT ya JIP. Karibu sana. Thank you so much. Ũkoretwo atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega, Ngai nĩ mwega, na ngamũcokeria ngatho, na ngũcokerie ngatho nĩ gũkĩnjĩta, tondũ ngwĩciria bairwo kompiuta yaku mathaa mambagia na P mararĩ haraihu. Ndwĩrĩga. Ĩ, andũ arĩa rĩtwa rĩao rĩanjĩtie na P ndĩona nĩ hakuhĩ na kũrĩa MNOP. Na nĩ na tũgagĩcokia ngatho tondũ gũtirakĩmakania, tondũ ona gũkorwo ndĩ o gũkũ nĩ Ngai nĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Tũkoretwo tũkĩmwĩrorera, nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno marario nĩ andũ mamwĩgiĩ na magacokeria ngatho rĩo media na mũno Inoro TV tĩ nĩyo ĩrĩ mbere. Good, karibu sana, nĩ ngũigua kũrĩa redio-inĩ itũ. Aludia ũkoretwo kuu mĩeri 11. O kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkaga nĩ kũrĩ ndari iria ikĩgunaga. Wa mũratha umaga aratuĩka women rep na ndingĩingĩra mwena wake. Ũkoragwo kũrĩ ũndũ na hetwe na mũndũ wĩtagwo Amos Wanderi Mũturi. Nĩ mũrutaga wĩra mwega, ndĩmũiguaga. Thank you mũno. Karibu sana. Thank you. Ndiũĩ kana nĩ waigua tũkĩmuramura magathĩti ũhoro wa mĩkawa. Andũ a mĩkawa nĩ maranegena na ndakĩigua we wĩ mũndũ ũtaraga andũ ũhoro wa wonjoria. He mwĩroreri ũmwe witũ watwĩra magerie kũ diversify na inegene rĩao kana makaya mao maraumana na itua rĩa thirikari atĩ gũtirĩ gũtwara mĩcemanio mĩkawa-inĩ, training gũtirĩ gũtwara mĩkawa-inĩ. Thirikari ĩrongoreirie gũsave mbeca. Maciĩtaga na gĩthũngũ austerity measures. Austerity measures. Austerity measures. Marenda matũre mũtũrĩre mugaga na gĩthĩnjũ ĩtagwo frugal life. Kwĩnyitia mũthiori. Kwĩnyitia mũthiori. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga bwana Kamau nĩ atĩrĩrĩ, well, na ngĩcokerie ngatho tondũ we nĩ hotaga kũrikogana ici gĩthomo kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo, tondũ ndindo no wĩtĩte mũndũ gũka oka kũria ria wamũria iria nĩkĩ agakwĩra nĩ ũcũrũ mũmata. Ngwenda ku ũrĩa thirikari ĩngĩrekire Kamau, tondũ gũtirĩ mũtataragwo, ndũngiuga atĩ nĩ ũkũraga industry tondũ wa austerity measures. Kĩrĩa wĩkaga no gũcenjia kĩndũ gĩtagwo mĩkĩre ya maũndũ ta thirikari. Angĩkorwo nĩ mũheaga andũ allowance nĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha, kĩrĩa mũngĩka tondũ andũ aya marĩ o thirikari-inĩ na marĩ wĩra-inĩ rĩ, ke mũtangĩ reduce allowances cia aruti aya anyu a wĩra tondũ nĩ mũmarehaga mĩcara anyway, ũtwarĩre andũ a biacara ĩyo wĩra, tondũ wana mabutwo rĩ, igoti rĩrĩa mararĩhaga rĩ nĩ rĩora gwa thirikari. Mabutwo rĩ, mwene mũkawa ũcio rĩ, investment yake nĩ yagũa. Ke mũtangĩciria ĩragwo kũrora maũndũ na njĩra njarie from a wider scope. Tũtige gũtuĩka andũ convergent, tũtuĩke andũ divergent. Tũtige kũrora ũũ, tũrore ũũ. So if I were, na reke ngũ surprise bwana Kamau, tondũ I have been allowed for quite a long time. I've been a consultant for that, ndĩrathiĩ mĩaka 31. Good. Kuma ndatuĩka consultant. Wega. Ũiguaga thirikari nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo austerity measures. Nĩ makweheria ngari ici nene mathiage na Passat. Njĩra wonaga cigana bara Passat. Wonaga mĩraũ mĩritũ. So au kĩrĩa nĩ wega kũhunjia maĩ na kũnyua maĩ, ndũkahunjie maĩ ũnyue waini kana ũnyue ndibei. So the best thing to do nĩ thirikari ĩcokio back to the drawing board. Nĩ tũramenya tũrĩ ahatĩrĩrie economically na marũni marĩa twĩ namo. No ndũgũteithia bũrũri na ningĩ kũhinga kanya karĩa karateithia andũ nĩgetha mahote gũ-survive. In fact kĩrĩa mangĩka nĩ na haha nĩ handũ nĩ njũĩ nĩ hagũtuĩka tondũ mũndũ harĩ kĩndũ gĩtagwo YWIFM. What is it in it for me? YWIFM. What is it in it for me? Nĩ kĩ niĩ ndĩrateithĩka nakĩo? No mbere ya gũteithĩka, you look at what we call the public good. Ũrore maũndũ marĩa magĩrĩire ma andũ arĩa aingĩ marateithĩka. So ndũgathiĩ ningĩ gũkinyĩrĩria mwananchi. Na njokerie Gachagua ngatho Deputy President, Riggy G. Riggy G. Augire arĩa marahingĩirwo njohi mahingũrĩrwo. Njohi nĩ ihingũrĩrwo. Tondũ ningĩ na nĩguo niĩ na nĩguo ndagagio kuma o tene. In fact no later ndakona platform ya gũkorwo ngĩrĩ mwena wa thirikari tondũ hau nĩ ndingĩrama, nĩ ndingĩama, ona no ndingĩmeraga. Na nĩ tũkwenda tuige kũhũthagia gĩthomo Kamau na ndũgatũme njoke karaini kau. You see, ndoragia atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Humphrey Kariuki wa kũrĩa Thĩka rĩ, andĩkĩte andũ 800. Andũ magana maya manana nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtagwo igoti, marĩ na ciana ciarĩ thukuru, marĩ na nyũmba marĩhaga rent. Warĩha rent rĩ, thirikari ĩkagera rental tax. Koguo thirikari benefitaga na njĩra nyingĩ mũno. Mũkwandĩki nĩ ararenga igoti pay. Na gũtirĩ kĩndũ reliable thĩinĩ wa thirikari kĩrĩa gĩtwaragĩrwo nĩ mũndũ ta kũng'urĩra thitima gĩtingĩ-inĩ. Mũcara waku ũrengagĩrwo ta ũguo kũndũ ũngĩthiĩ wĩra KRA ũmũthĩ, Mr. Mbũrũ, mathĩna marĩa ndĩnamo mweri ũyũ ndũkanenge igoti. Hau thirikari ndĩmenyaga. So those employees acio marĩ thĩinĩ wa that industry nĩ marengagwo nĩrengagwo pay. Mũndũ warengwo pay rĩ, agacoka kũrĩ kũndũ akomborete. Gũkũ akomborete nake mwene nyũmba rĩ, nĩ arengagwo kĩndũ gĩtagwo rental income tax. Akawarengwo. Mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo nĩ athiaga nduka-inĩ kũgũra kĩndũ. So ũkona economy ĩkũragio nĩ kũrekereria mbeca ikorwo moko-inĩ ma andũ. Ũngĩcieheria economy ĩthiaga thĩ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ marakĩenda gũ-save. Hena muoroto wa gũ-save. Thirikari. Ciringi bilioni 300 o mwaka. Ĩngĩkĩrekereria rĩ, ĩgũgĩsave atĩa? Kangwĩra Kamau, njĩra nĩ nyingĩ. Wa mbere andũ nĩ matigage kũrehagĩrwo mahũa wabici. It is not a showbiz. Mahũa maya marehagwo wabici atĩ tondũ nĩ ndaneneha Kamau rĩ. Njũkĩ nĩcio ciendaga mahũa, ti binadamu. Nĩ tũtige gũthoma ngathĩti ithano wabici tondũ atĩ nĩ ndaneneha. You know, thirikari ĩ avenues nyingĩ mũno cia kũ reduce mbeca. Ũhoro wa gũtindaga mũkĩrugĩrwo cai na kũreherwo mandathi na andũ igue mũraigua thirikari ya spend bilioni 2 na cai wa wabici rĩ. The office is not a hotel, it's not a restaurant. An office is a center of executing policies and duties. Warehe macai makĩo, watutindage macai gũkũ wabici, reke ngurie, ũraheo ngari 5 nĩkĩ, Kamau? Let me ask. Cia kũngua ngĩrĩ mũnene. Waneneha. So in Kenya, andũ a Kenya marĩ kũneneha macabaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo big man syndrome. Nĩ ũndũ ũyũ. Big man syndrome, tondũ Kamau nĩ atuĩka gavana 48, akaneo ngari 6 na agekĩrĩrwo siren, ambe oke aingate andũ arĩa marathiĩ gũthũkũma nĩgetha makarĩha gavana. Nĩgetha Underline. ahĩtũke. But you need to underline what I have said. Yes. Have to be very- Ngayoka ngĩeheragia andũ Pay arĩa attention to details. What I'm saying, waheo ngari 6, ũke ũkĩheragia andũ arĩa mathiaga kũrengwo magoti magagũthũkũma nĩgetha ũkarĩhwo. You don't require three cars. In fact, reke ngwĩre, we must become servants, not masters but servants. Watumishi wa watu, gũtungatĩra andũ, Kamau. Gũtuĩka atĩ no anenehio waheo ngari 5 rĩ, ndũheagwo mĩoyo 5, ndũheagwo ciongo 5, even with tau rĩ wĩnake kando kana boda boda ndinakinya ndiraria na ndũramenya ona kanjũkire kũgũrũ kuma gwakwa. The fact of the matter is my central nervous system, kĩongo gĩakwa, my mental frame is intact. So what we require, tukiuga ũhoro waku ningĩ tũranie maũndũ mangĩ, Kamau, thirikari ikiuga nĩ kwenda gũ save 300 billion shillings rĩ, nĩ njĩra irĩkũ ĩngĩ save nacio? Tuuga ũhoro wa mahũa meherio, macai meherio, ũhoro wa necessary trips, atĩ mũthiage benchmarking, atĩ mũthiage benchmarking. Benchmarking for what? Nĩgetha tũgĩe na ũgĩ. Kuma Kenya yaheirwo wĩyathi rĩ, how many years have we been in existence kuma twaheirwo wĩyathi? Macio mothe mathiĩtwo marehete ki? Let's face facts. Na haha nĩho thũragĩrwo niĩ, no ndirenda kwendwo. This far the Lord has been faithful, tondũ ti ũrakĩngũrire kĩrĩa ndĩrarĩire hwaĩ. But what I'm saying, bwana Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, by the end of the day, reke tũrore maũndũ marĩa mangĩteithia andũ. Njĩrĩte kũigua kaunti ĩngĩ ĩthiĩte gũthoma Rwanda ũhoro wa gũkũria ng'ombe when we have Gĩthũngũri here, Gĩthũngũri Dairy, ĩrĩa andũ mokaga kũrora. No nĩgetha andũ ma justify na mone gĩa gwĩkĩra mũhuko, makame thirikari ĩno marauga nĩ makwenda gũsave rĩ, makaumagario magatwarwo Rwanda. What a paradox! That's paradoxical in nature. Ĩyo ĩtagwo paradox. Ona kũmĩta paradox is a misnomer. Wenda kuga atĩrĩ, bwana Kamau, Uga wĩre misnomer. Nĩ kwaga kĩega kĩa kiugo kĩega gĩa gũtũmĩra. Ũiguaga nĩ gwathiĩ andũ ta rĩu kona na ndirĩ na thĩna na ũguo, tondũ nĩ njũĩ I'll become very unpopular, no niĩ ndiathomire gĩthomo gĩa gũtuĩkaga popular, ndathomire gĩthomo gĩa kũheanaga facts as they are. O tũrĩa tugaga, the sun rises from east and sets in west. That's a fact. We have matters of law and matters of fact. Ndũngĩcenjia kũrĩa riũa rĩrathagĩra. Ndũngĩcenjia. Now you cannot change the direction of the compass. It does not matter where you are in the globe, the compass must always point to the north. Athamaki magũthiĩ na gũkũ nja rĩ, why do you require that big delegation? Na amwe mathiaga kũgũra nguo na kuona bũrũri. Haya. In fact, no ngĩmoria nĩkĩ moka nakĩo, they have nothing to show. No monire makuonie thuti rĩu teno njĩkĩrĩte. Aragũrire Turkey. Aragũrire Turkey, Istanbul, kana agĩthiĩ Troya, kana kũndũ Kana gwĩtagwo kũrĩa Thailand, kana Bangkok. Thailand, Bangkok. Kana You see, Pretoria, South kana Africa. Pretoria, South Africa, overlooking Union Buildings and UNISA University. Ngatha ngĩkwĩra kũu nĩ ngĩthiĩte nĩ history kuonera mapu-inĩ. But what I'm saying, bwana Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, do we require those big delegations? We don't require big delegations. The other thing that we must do, Kamau, nĩgetha mũtũre ona tũkĩambia kwaria ũhoro wa Ndagĩtarĩ Kĩbisho. austerity measures, Kamau, Yes. Ah, niĩ ndĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, by the way. Ngoretwo ngĩmũthikĩria kinya rĩu ira ũkĩaria kũrĩa ũrĩ kũrĩa bũrũri ũrĩa kũrĩa ũrĩa ũgwetaga ciugo na njĩra njega mũno kũrĩa Egypt. Warĩ kũrĩa Sharm el Sheikh. Kũrĩa kũrĩ na conference of partners, United Nations Conference on Climate Change. Kamau, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ, na nĩ njũragia maita maingĩ mũno. I don't know whether it is what makes me to become very unpopular in some quarters. Kamau, kuma rĩrĩa niĩ ndagimarire rĩ, na ndĩragĩthiĩ mĩaka 50 rĩ, tũtũraga tugaga nĩ kũgĩaga ng'aragu, nĩ kũgĩaga ng'aragu, nĩ kũgĩaga ng'aragu. Gĩtũmi kĩa tũthiĩ twĩke research thĩinĩ wa ma university, me am a researcher without, I don't require your approval. Kĩo ndĩretwo ndagĩtarĩ, I don't require anybody's approval. I'm a doctor, I'm a lawyer, but na rĩu andũ maugaga ndĩteaga ndauga ũguo, but I have no apologies to make. This far the Lord has been faithful. Kamau, gũtingĩtuĩka atĩ o mĩaka 5 kana 7 nĩ kũgĩaga ng'aragu. Tau nĩ kũraurire, nĩ atĩa thirikari ĩrekĩte? Tondũ nĩ meritwo nĩ meteorological department mbura nĩ kwambĩrĩria November. Nĩ atĩa marekire nĩgetha mahote gũ save maĩ maya handũ hatũ tũrĩa tũinaga ng'aragu? Moe maĩ maya matuĩke ma kũigwo nĩgetha mahote gũkũria irio ona riũa rĩoka. We are talking about global economic change. Tũragwa ũrĩa kĩndũ gĩtagwo global warming. Na nyambe ngumakie Kamau na nigetha urakare piũ ũmũthĩ. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa producete mũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo thesis na ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo analysis na ĩgĩtuĩka peer reviewed ya gũka na kĩndũ gĩtagwo global climate change. Etagwo Professor Ouma Muga. Arakwĩrĩire haha Rũngai arĩ mũndũ mũthĩni mũno. Yet he was a walking encyclopedia matters climate. Nobody bothered because he was not well, politically connected. So the question is, Bwana Kamau, tukiuga ũhoro nĩgetha tũke topic-inĩ ĩno itũ rĩ, tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ no na andũ magĩkua, ng'ombe nĩ irakuire na gũkũ. We have already lost 2.5 million livestock worth billions of shillings. Andũ nĩ kũhoya marahoya kinya gũkũ Gatũndũ, naiguire makĩhoerwo irio kinya Gatũndũ. Na harĩ na ndemu ĩtagwo atĩa hau ĩrakagwo hau? Karĩmĩno. Karĩmĩno. Thiĩ Mwea, mũrarĩhire haha news nĩ cia Citizen. Mwea, andũ amwe matirĩ na maĩ. Maĩ mamwe maracerera andũ amwe. Twĩna Thiba Dam. How much did it cost the taxpayers? Billions of shillings. So the question is, do we have working policies in the Republic of Kenya? Ndakwĩra ũhoro wa research university, twĩkaga niĩ ndekire research Kamau na ti gwĩtĩĩa, na njokerie Professor Karanja Kabare ngatho mũno na Professor Mike Lavo, they were my supervisors at PhD level. Na ngwĩraga yakwa ndekeire JKUAT thiĩ ũrore mabuku. Na ngari yaku na nakorwo nĩ mũraũ ndĩngĩnyua 800, ũkamenya ũrĩa ndekire. Kamau tũgĩka research thĩinĩ wa university rĩ, tũroraga mathĩna marĩa marĩ kuo. Twarora mathĩna marĩa marĩ kuo tũgathiĩ tũga-study. Tondũ ngwĩraga the purpose of a research is to describe a phenomenon. Nĩ kũhota gũtarĩria kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkaga. Ng'aragu ĩno twĩraga yũkaga. Ũrenda kũnjĩra Kenya na meciria marĩa tũkoragwo namo tũthiĩ tweka research tũkĩmenya ng'aragu nĩ yũkaga. Tũcarie kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ mitigating factors. It is purely because we do not have anyway actionable implementers. Kana ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa? He ũndũ njiguaga makiuga atĩ political goodwill. Political goodwill, yes. Tũkorwo tũtirĩ twakorwo nayo. Ndikwenda kwaria mũno maũndũ megiĩ ũteti tondũ ndina for now ndĩ reke njuge atĩrĩ Bwana Kamau. We probation hihi kana? Niĩ ndirĩ probation. I'm not under any probation whatsoever of any nation. Ndikwenda kwaria siasa. Ndikwenda kwaria siasa mũno tondũ itũmi itiganĩte. Tondũ niĩ ndiekire political science, but I'm not ignorant. But ndĩrenda kuga atĩrĩ Bwana Kamau. Hangĩaga political goodwill, harĩ ciugo imwe ndũmagĩra na nĩnjũĩ, again I'll become unpopular. Most politicians, they thrive in crisis. Most politicians thrive in crisis. Na he ũmwe werĩtwo ũguo atĩ athrivaga in matatu chaos. This is it. Harĩ mũndũ ũtũrĩtio mbunge nĩ kũheanaga bursary. You know, my question is, Kamau, is it sustainable in the long run? Na harĩ korwo tũrahota gũthomithia andũ aya aitũ nĩ tũgũka rĩu tondũ nĩ tũkwarĩria ũhoro wao, andũ aya marabatara kwĩyũmĩrĩria na gũkĩũkĩria. Na harĩ korwo Kamau tũthomithagia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũmenya gũtega thamaki handũ ha kũmenya kũrehagĩrwo thamaki. You know, ngĩka PhD Kamau harĩ nginya mũndũ, harĩ mũndũ athomaga wĩtagwo Confucius. Augaga atĩrĩrĩ, we require what we call constructive destruction philosophy. Constructive destruction philosophy. Constructive destruction. Nĩ kuga twambe tũtharie meciria na cobwebs iria kĩongo-inĩ citũ twambe tweherie. Kũrĩ andũ mamenyerire hingo ciothe, no nginya tũheo mbeca cia bursary na ndakauma out of his way gwĩciria ũrĩa angĩka. Ahanaga kanyoni getereire kareherwo nĩ nyina, tondũ nĩ karamenya no nginya karĩreherwo kĩgunyũ. Rĩu ũcio no amũhe kĩndũ gĩtagwo slavery mentality. Rĩu tiga ũhoro wa scarcity mentality, slavery mentality, slavery dependency mentality. Tondũ no nginya ũrĩreherwo. Ngombo ya gweterera. Now, economy nĩ ĩthũkire Kamau. Nĩ gũthũkire ke twarie ma no igua andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu. Na ti rĩa mbere andũ gũtuĩka nĩ maraheo irio. Twanakorwo na Kenya for Kenyans. Nĩ atĩa mũndũ akũbatara gwĩka nĩgetha rũciũ rwake rũkagĩrĩra Bwana Kamau? Good, kĩũria kĩega mũno. Nĩ atĩa tũkũbatara gwĩka tondũ reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ president witũ Dr. William Samoei Kipchirchir Ruto ndarĩũka gwaku akwĩre save maĩ. Ndarĩũka gwaku akwĩre save maĩ by the way. The government ĩroraga mathĩna from the national perspective. You know, ona tũgĩka nyamũ ĩtagwo thesis, arĩa marekaga bachelors tũmĩtaga project. No akĩambata na guo thesis kana dissertation. Twambaga kũrora maũndũ kuma harĩa rũgongo. Twambaga kũrora maũndũ harĩa kuma harĩa national, tũgĩcoka gũka na gũkũ thĩ. So thirikari focus yao nĩ gũteithia gũ create policies ingĩrũmĩrĩrwo nĩgetha iteithie mwananchi, nĩgetha mwananchi ahote gwĩteithia. No ndakwĩra atĩrĩ Bwana Kamau, reke tũgerie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reflection ya mũndũ wa kawaida. Number one, angĩkorwo we ũthiaga ũgathũkũma ciringi 500 mũthenya, no ũthiaga rĩngĩ kĩbarua rĩ, tiga gũthiĩ kũrĩa irio hau mũkawa-inĩ ũgũrage cia ciringi 50. Hwaĩ ũkĩruga akorwo ũragũrugire ngima rĩ, tigia ngima kĩenyu na mboga ũgathiĩ nacio nĩgetha ũhote gũ-save. Tondũ ndakwĩra gũtirĩ hingo thirikari ĩgoka gwaku ĩgũteithĩrĩrie maũndũ maku. Ona nĩ ta rĩu ndĩrona ĩkĩrehe mũtu. Na nĩ ũkũnjĩra kũrehwo thikũ cigana. So the The second thing nĩ kwĩyũria atĩrĩ, Kamau, tondũ Ngai nĩ ũhete ũgima wa mwĩrĩ na ũkahe meciria rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ndingĩka kahote kũ generate some income for my family? Tondũ ndakwĩra kũrira na andũ, mũndũ wa thĩ nĩwe ũgũtĩrie, Kamau, na ndiũĩ kana nĩ ũkinyĩte hau, ũkinyĩte kũmenya atĩ mũndũ wa thĩ ti wa kwĩhokwo. Mũndũ wa thĩ ũmũthĩ, Kamau, agũkũhenia na akũhe kĩrĩgĩrĩro ũkavacanio ta kĩrĩa ũteaga wathiĩ maya mairima. Mũndũ wa thĩ ti wa kwĩhokwo. Mũndũ wa thĩ ti wa Ndũkehoke mũndũ wa thĩ, wĩhoke Ngai rũgendo-inĩ. Wĩhoke Ngai rũgendo-inĩ. Nĩguo. Ta rĩu na no wĩrĩrwo. Nĩ ũkwĩrĩrwo ti kũneo. Na ndakwĩrire nĩ ciaraga ũru mwena ikairie. Na kuona kĩmera ti kũrĩa. Kũrĩa. Na kuona na gũthekio ũngĩkwĩra ti kwendwo. Nĩ Kamau. ũmbũkaga ĩ Ĩ mbute. mbute, na nĩ ĩmbũkaga biũ ĩrĩ Nĩ mbute. ĩgũaga ĩ kanua. Na nĩ ĩgũaga ĩ kanua. Ĩ na reke ngwĩre, Kamau, ũndũ ũngĩ ngwenda gũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ ahete ũguũrio mũnene mũno. Ũngĩenda mũtũrĩre waku wagĩre mũno rĩ, amba wĩtuĩrie, wĩthuthurie ta Kamau, wambe wĩke nyamũ ĩtagwo self assessment. Niĩ ta Kamau, mathĩna makwa nĩ marĩkũ, tiga marĩa ithuĩ tũkuonaga namo, macio nĩ maitũ. Na by the way, Kamau, reke ngwĩre, ndũkanetere gĩthĩnjio kĩa kwĩre atĩ ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru. Ithimi nĩ ciaku, we nĩwe ũmenyaga kana ũrĩa Ngai akũmbire nguo ngoro yaku ĩrutaga. Na ndacoka ndakwĩra ũũ, ta rĩu nĩ thiaga kũndũ, niĩ ngĩrĩ mũthomithania, ta rĩu ona thiĩte kũndũ kũngĩ gũthomithania thaa ici, nĩkĩo ndekĩra three piece. Ngwĩra atĩrĩ, Kamau, ũhoro wa kwĩyũkĩrĩria mũndũ ena mũtũrĩre mũritũ rĩ, ũngĩthiĩ kwanyu gĩcagi na kũrĩa umaga wĩtaga magumu rĩ, na ndĩrarĩ gũthomithia abĩa othe na Father Patrick ndĩmũgeithie, ndarĩ na abĩa othe kũndũ wĩtagwo Talbohill. Oh, nĩ wega ũguo. Na makĩthainĩre kandi mabatha 120 na bishop wĩtagwo Bishop Bubatia wa Nyahururu Diocese. Ngwĩre atĩrĩ, bwana Kamau, ũngĩthiĩ gũcera na gũkũ kwanyu Nyahururu rĩ, ona ĩkorwo biũ biũ nduma na ngari yaku, tondũ to nginya ũgĩe na ngari yaku rĩ, ĩra ndereba wa matatũ nĩ maiguaga, rũgamia ngari ngũre nyanya na ngũre waru na ngũre karati njũke nacio, tondũ woka kũgũrĩra na gũkũ rĩ, bei ya gũkũ ĩrĩ igũrũ. Ni kĩu nakĩo wa save rĩ, angĩkorwo kĩrĩa ũngĩragũrire gũkũ kĩngĩratwarire thikũ 5 rĩ, gĩgũtwara thikũ 8. Koguo no hota gũ-compensate matukũ mangĩ, tondũ nĩ watũmĩra kĩongo. Haya, nĩguo, thengio, thengio mũndũ wa thesis. Njoke tũke ũndũ ũngĩ, Kamau. Ta rĩu haha nĩ nyonaga rĩngĩ angĩkorwo mumaga njĩra ĩmwe, ndikĩũĩ kũrĩa ũikaraga tondũ wĩ mĩciĩ mĩingĩ, ngĩĩra angĩkorwo muma Niĩ ndĩ wa mũciĩ ũmwe. Nĩ ũrĩkĩgĩa mĩingĩ, ndũkamake, irathimo nĩ igũgũkinyĩra. Mũciĩ nĩ ũmwe, ehe. Nĩ mũciĩ no cikaro no cingĩhe. Rĩu ta ũngĩthiĩ Mombasa, kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ kũu kũrĩa bici-inĩ Nyari, ũngĩũka gũkũ kũrĩ andũ marĩ Runda, kũrĩ marĩ Mũthaiga. Ndũhoya Mwathani Ngai akũhege ndĩkĩ mũndũ ũngiugire amen. Kĩrĩa rĩu ũguo wauga atĩ ndĩ wa Nĩ mĩciĩ mĩingĩ. Homes nĩ kũrĩ gwa gũikara kũrĩa kiumire kĩroko, no ũgĩe na mũciĩ ũngĩ handũ. Jabesi augire nyongerera mĩhaka Mwathani. Nguga angĩkorwo mumaga for instance, no nĩ ngerekano ndĩraheana, mumaga raini ĩmwe na mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji rĩ, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũthiaga mauma wĩra, akorwo mũtikiuma na mĩehu rĩ, mũtiũke na ngari ĩmwe. Ĩtagwo carpooling. Carpooling. Carpooling nĩ savaga mbeca cia andũ nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ kĩ gĩkĩ gĩgũtũma ũtinde ũkĩgũra bando na ũndekere wonage nyamũ itagũtinda ngĩgweta, tondũ niĩ ndĩrenda kũhũra mũndũ atĩ wonage forward yothe watũmĩrwo no bando ũragũra, gũtirĩ ũndũ mũtuĩirwo naguo, ndũrĩ research ũreka, ndũrĩ kũndũ ũramenya rĩera rĩkagĩrĩra kũ, ndũrĩ ithimi ũretio, ndũrĩ research, ũcoke ũtindage ho na ũng'ethetie haha ĩgathira ũkagũra bando ĩngĩ. Icio mbeca cia bando ndũ save. Ũrathiĩ kũgũra TV ĩtagwo pay TV nĩkĩ, nawe na mĩtambo ĩtagwo air to air to Free to air. Free to air, na ndwĩ luxury icio ũrekĩra nĩkĩ? Ũrathiĩ saluni nĩkĩ akorwo ndwĩ na mbeca? Mũtumia ndwenjwo atakĩrĩ hakiri cienjwo, gĩkĩ kĩa nguto gĩkoragwo gĩkĩenja hingo ciothe, ndwĩciragia rĩu tondũ ũkoragwo ũrĩ mwenje, ũtindage gũkũ atĩ ũkĩreraga njuĩrĩ, ũratinda ũgĩthiĩ. Tiga gũthiĩra nduka-inĩ kũndũ kwĩna ofa, tondũ igũgũ stress. Nduka icio ciĩna ofa igũ stress, igũcenjie meciria, ũkore ũkĩgũra kĩndũ gĩtauma mũbango-inĩ waku, gĩthũkie budget yaku. Ndũtige gwĩka gwĩta party gwaku mũciĩ. Party nĩ ciake ũreka gwaku mũciĩ? Ũngĩenda gwĩka party, mũtithiĩ mũkawa, restaurant ikĩrĩ kuo kũu. Party weta andũ kũu nĩkuo ũrehage thũ ciaku, igoka kũmenya ũikaraga atĩa. Angĩ mena thĩna wa nda kuo magũthiĩ kĩoro maita maigana nayo no ihũthĩro ya TP na maĩ mbiro ya maĩ Nairobi Water no ĩrawetara tondũ wa mũhũrĩre wa kũburaci no nginya kengwĩre kama maũndũ monaga tarĩ itherũ. Gũ save one shilling, it takes you time and energy na wisdom gũthondeka ciringi 3. Gũsave nĩ kwega. Gũtikĩrĩ kwega nĩkĩ, kamahuti? Na ũthiĩ kĩ? gũka hau gũsave ke mũndũ kengũrie kengũcokie mandĩko-inĩ, tondũ nĩwe niĩ ndĩ mũhunjia gũthomera ũhunjia mĩaka 3.5. Rĩu ndarĩ kũhunjia Sunday Cuthbert, na mũhunjia ũcio ndĩmũcokerie ngatho mũno, Reverend Mũirũ Francis Mũirũ, kĩrĩa athukĩire mbahaca-inĩ, niĩ ndauga ndarigaga kana ndarĩ PCA. Kanyamũ kega. Ĩni acio akĩrĩ ona ngwenda gũkĩhoya Mwathani mahutio rĩngĩ manjĩte ihunjia. Magwĩte o rĩngĩ kabaca karĩ karitũ. Mũno. Na nĩ ndahunjagia kiumia ya PCMF, nĩguo nĩmenya ndĩ member wa PCMF kuma banji na tai na igoti. Nĩ hĩndĩ ndamenya. Oria atĩ gũsave nĩ kwega. Ĩ Kamau, ke magumu ũtarĩ makũmbĩ kwanyu, Ndũcoke maandĩko-inĩ ibuku rĩa Genesis mũhari wa 41 mũndũ wetagwo Firaũni kana mũthamaki ti Farao akĩonio kĩroto, akĩonio ng'ombe 7 ciarĩ noru mũno na ng'ombe 7 ciarĩ hĩnju mũno. Ici ng'ombe 7 hĩnju ciarĩaga ici noru, no ciarĩ ici noru itiacenjagia. Mũthamaki akĩmaka nĩ kuona ng'ombe ĩkĩrĩa ng'ombe, tondũ a herbivore does not feast on another herbivore. It is carnivore herbivore, not otherwise. Kĩroto kĩu kĩagĩtagwo na gĩthũngũ Ndĩa nyama ndĩrĩa ndĩa nyama. It was symbolic in nature. Mũthamaki agĩũkira ũguo akiuga kĩroto gĩkĩ mwathani gĩgũthiaga atĩa? Harĩ ndungata yarĩ njohe nĩguo ndahunjagia ĩyo nĩyo yarĩ thimu thĩinĩ wa PCA Genesis chapter 54 verses 14 harĩa Juthubu rĩ athiĩte P 5 na niĩ tikũhunjia ndĩrahunjia no enda gũtwaria ũhoro wa gũsave. P ya mbere ya Juthubu agĩikio pit. Agĩikio pit. Ti andũ makwendagĩra wega kinya brothers ciaku na sisters by the way umakage ũguo na tiga kuga atĩ mũciaranĩirwo. Haha Juthubu acĩbirwo nĩ mũndũ wetagwo Rubeni mũrũ wa nyina akiuga handũ ha tũmũrage rĩ reke tũmũikie irima tũthiĩ twake cati ĩno yake thakame tũrĩa baba nĩarĩirwo nĩ mbĩa. Auma pit rĩ agĩthiĩ kũndũ gwetagwo Palace. Auma Palace rĩ ĩyo nĩ pi yake rĩ agĩkora mũtumia warĩ mũru mũno wetagwo wa Potiphar. Na ndendia andũ kanitha-inĩ ũngĩkona mwanake ena six pack gũkũ gũkũ moko-inĩ na gĩthũri ũcio ndarĩ mbia tondũ mathaa maingĩ arĩagĩra gym. Ithuĩ flat skin ithuĩ tũkoragwo na mbia. So agĩkora mũtumia wetagwo agĩkora mũtumia wa Potiphar akĩmũigĩra rwambo tondũ endaga gwĩtukania nake akĩrega. Mũthuri oka mũtumia akĩigĩrĩra mũndũ ũyũ kĩgenyo agĩikio kũndũ gwĩtagwo another P prison. Auma prison ya hau nĩho ngũkwendaga gũkũhe hau nĩho kĩroto gĩokire gũtaũrwo gĩkĩ ĩtagwo na gĩthũngũ nexus kĩwatho. I'm now giving you the nexus between the 7 fat cows and the 7 lean cows nĩgetha ũkamenyaga to gũthiĩ ũguo. Now tikuoya ngari rurumĩte ndũramenya kana gũkũ ũrathiĩ ngori bypass bara nĩ irathondekirwo ndĩronire ũraugire matata maku nĩ makinywo marekĩria nyamũ ciĩtagwo kĩrĩa cia bara ona gũkũ kwaria gũkũ inoro nĩ rũĩ TV. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ agĩthiĩ akĩra mũthamaki ng'ombe ici 7 noru rĩ nĩ mĩaka 7 ya magetha mega nacio ici 7 hĩnju rĩ nĩ mĩaka 7 ya ng'aragu. Joseph akĩra mũthamaki reke twĩke atĩrĩrĩ tũnyite gĩcunjĩ gĩa 5. I'm now taking you to the Bible. These are not my creation. This is not a fabricated story. Nĩ ũhoro wĩ Bible na wanjĩra Genesis 40:41 nĩngũkora ũhoro ũcio. Genesis 40:41 kwenda ũthome othe tigũthiaga gũthoma andũ aya Kristiano moe verse 3 nĩngũthoma Akristiano 3 Akristiano mangĩgĩa na mathĩna rĩ mamenyaga Romans 8:28 all things worketh together for good for they that love the Lord and been called according to his purpose. P ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Twĩnya ndakiuga agĩtuĩkire prime minister. He became the prime minister. Hau tiho ngũgĩũkaga ataũra kĩroto rĩ era mũthamaki mĩaka ĩno ng'ombe ici 7 noru nĩ mĩaka 7 ya magetha mega rĩ na ici nĩ ng'ombe 7 nĩ mĩaka hĩnju nĩ mĩaka 7 ya ng'aragu rĩ era mũthamaki maige gĩcunjĩ kĩa 5 rĩ ĩtikĩo magĩcĩvire. Savings igũteithagia kwĩũkĩrĩria rũciũ rĩrĩa ũtũũro waritũha. Mũndũ ũkũhota gũsave mbeca na ti gũsave bengi na niĩ ndina thĩna na bengi either ũsave gwa sacco na niyo nĩyo njugaga na nĩyo njũria mũthenya ũmwe ndĩũkaga gũthomithia maũndũ ma sacco na bengi ũtigithũkanu wa bengi na sacco. Ũsave gwa sacco wa mbere sacco ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno tondũ wa mbere ona ũngĩoya rũni no makũheaga dividend mũico wa mwaka na ũngĩoya rũni savings ciaku no ũrambatĩria na ũngĩkua gwa sacco nĩ makũheaga tigiti wa gũthiĩ matu-inĩ ĩtagwo benevolent fund. Ũngĩoya rũni ũkue family yaku ndĩgathiĩ gwĩtio kĩndũ na macokaga makanengerwo maita merĩ ma shares. Nĩ wega gũsave nĩkĩo mũthweri ũngĩ na mũthweri ndarĩ mũnyu kĩndũ akiba hayozi. Nĩguo naigua kũiga mũthithũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tambia ũtiga nini nĩkĩ hau wauga atĩ atĩ family nĩ ya maita merĩ ma share? Thank you mũno. Ũngĩkorwo gwa sacco ũrĩ na share mirioni 1 rĩ ciĩte mirioni 1 savings ya mirioni 1 rĩ ũtuĩke nĩ mwathani nĩ akũhurũkia rĩ ũheagwo maita merĩ ma mbeca icio makamba kweheria loan tondũ loan nĩ insured nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo risk fund ya loan magacoka makauga maita merĩ na iria ũracĩvĩte family ĩkaneo magacoka magakũhe cia gũkumagaria one way kaingĩ maheanaga ngiri 50. Ũcio nĩ watho ona ti kengo supplies ona ti ũhoro wa watho harĩ kĩndũ gĩtagwo competition parity. Niĩ ndĩ member wa sacco na niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wa sacco ona niĩ nĩ ndĩ sacco na ndiguĩte ũguo. Nĩ gũkũringana nĩ kũrĩ mĩkawa nĩ mĩkawa no kũrĩ kũndũ ũtangĩkora QC atĩ we kaũndũ kau ndaigua tarĩ ndagĩa interest. Ke ngũthomithie bwana Kamau na no nginya ũgathiaga nderire andũ kanitha mathiage na notebook ti gũthiaga kanitha ta marathiĩ kuona Alejandro na kũmumbagia. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ bwana Kamau sacco ĩkaga ũguo ĩ sacco iria nyingĩ by the way I've been consulting for saccos for 15 solid years ona no ndĩraci consult ona thaa ici. Sacco nyingĩ Kenya na nĩ harĩ matarĩhĩte rĩrĩa marĩrĩha gũkũ tũke nĩ tũrĩũka na harĩ ũmwe ndĩkũrehera aranjĩrire kwanza nĩgetha ũmũrehere kĩmemerekia kĩrĩhe koguo ũrehage andũ aya mĩgũnda cio nao na nĩ wega nĩtũcokagia ngatho nĩ matũmaga tũkĩonio gatũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ gwa sacco sacco nyingĩ tondũ nĩ consulted more than 1,000 saccos Ũngĩtuĩka na gũtirĩ ona ĩmwe ngũgweta, ũngĩtuĩka nĩ wetwo gwa sacco ĩna savings ya ciringi 500,000 ciĩte shares nĩguo maciĩtaga, ũtuĩke na wena rũni rwa mirioni 1 tondũ kana rĩngĩ 1.5 million, mambaga makeheria rũni rwa 1.5 million, rũu rũgatuĩka waived tondũ wa harĩ kĩndũ gĩtagwo insurance, tondũ wa kũ-protect mbeca ciaku. Ona bengi ũngĩthiĩ ũheo mortgage, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo mortgage protection assurance, nĩgetha mwathani angĩhĩtania oe namba yaku tene ũtũtige ũhenerio, tugaga na gĩthũngũ, in case God recalls you home for further deployment, kana in case you go beyond the horizon. Ti kwĩra mũndũ ũngĩkua, andũ mendaga kũhakĩrwo rangi ona akorwo no gũkua no gũkua wĩke ũguo ĩ ma multiplyaga shares maita merĩ, family kaneo maita merĩ ma shares, magacoka makeheria rũni, magacoka rĩu magakũnengera kĩndũ gĩtagwo benevolent cia mathiko. So gũsave nĩ kĩndũ kĩega, Kamau, nĩ gũgũteithagia ũkonaga kanyamũ ga kũrĩa rĩa kwahĩtana. Njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kamau, gũtirĩ ũndũ mũru gũthũkũmaga ta nyoni. Nyoni ndũrĩ wamĩkora mũgũnda na bataraitha ĩno mũreti ya DAP kana CAN. Nyoni ndũrĩ wamĩkora kwa lands ĩkiwa mũgũnda, ndũkamĩkora kwa mabati. So nyoni ĩrĩaga kĩrĩa ona Na mũthenya ndĩrĩ ũcio, kwao. Na ndĩrĩ kwao. Nĩ ũru mũno, Kamau, mũndũ Ngai ahete me na ngwĩraga gatagatĩ Ngai ndakũheire matũ maya atĩ macapotagwo nĩ kĩongo. Kĩongo nĩ kĩndũ gĩtagwo it is what we call the factory of ideas. Aya, thank you. Ndenda tũhũmũke no Yes, rĩrĩ ũria. ndĩna mwĩ nĩ warĩkia gũtarĩria? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Rĩkia, Kamau, nĩgetha ngũrie kĩũria ndenda gĩa sacco. Nĩ ũkũria na cio no ciothe ciothe cirehe. Kamau, nĩ ũndũ wa bata mũno hingo ciothe ũgĩthũkũma na Mũigai wa Njoroge akiuga mũndũ mũgeneraga kanua gatigie kĩa rũciũ. Kamau, ũmũthĩ ũguo tũrũgamĩte na ũguo tũrĩ agima mĩĩrĩ rĩ, rũciũ no ũkĩre ũrĩ mũrwaru. Ndanona mũndũ ni my friend okĩrire cyst akĩgĩa na nyamũ ĩtagwo total breakdown of nerves, ciothe ikĩ break, finally nĩ agĩkuire. Angĩkorwo augaga ndĩrathũkũma ũmũthĩ tondũ ndĩ mũgima nĩguo rũciũ ngakorwo ndĩrĩ, family yaku amĩtiga ha? Tiga kũrĩaga indo ciothe, save, caria handũ na rauga mũcĩvage gwa sacco. Niĩ ndĩrauga kũndũ kũngĩ, nĩgetha kũngĩgĩa na kaũndũ goke gakũhĩngĩrĩca mĩrutĩre-inĩ yaku ya wĩra rĩ, wĩna kĩndũ. Wĩna kĩndũ ũngĩtiga. Rĩu rĩ, twĩ hau ha sacco rĩ, na ũconsulteire makĩria ma Mami, sacco 15 years. Mĩaka mĩingĩ na sacco nyingĩ. He kĩũria ngũrĩtio haha nĩ mũndũ, ndĩrenda ona nĩ kũgweta rĩtwa rĩa sacco, no nĩkĩ sacco imwe cigĩrathiĩ ũguo ũkaigua nĩ ciagwa, nĩ ciora na mbia cia andũ? Ta rĩu he ĩmwe ona ĩrarĩ mohoro-inĩ, Ndĩronire kinya magathĩti-inĩ. ũgĩthoma haha na ũranokoreria we na ũrarongoreria na ngakuonire mũno na no ikarire page ĩyo mũno. Thiĩ na mbere. Ĩĩ, kwĩ ndeto tũtenderagia. Nĩngũmenya. Tondũ Kũrĩ ingĩ ũhĩtũkaga. Na kĩũria kĩu nĩ ũgũcokia ona twacoka. Nĩ ndagĩtarĩ Paul Kibicho, PhD, QBA, CEO HSC. HSC. Follow Oh, nĩ protocol. HSC. Follow protocol. CEO Panorama Consulting Company Limited, Chairman, founder, Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, mũndũ wa The City Project. Twacokereria. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nĩ ũrenda kũhingia kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra mburoti mwaka ũtanathira? Ithuĩ Soil Merchants, endia megatũ a mĩgũnda, nĩ tũramwĩtĩra mburoti cia feci njerũ kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu, hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ na Nyuki. Mburoti ici nĩ cia eighth acre na ciĩna ready title deeds, kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 12 mweri ũyũ wa 11, nĩgetha tũgagũtwara ũkeyonere mburoti ici. Thogora naguo tũrengete biũ, tũkendia kuma ciringi 89,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Ũkĩre ngabura ciĩ kanyatha babu ĩyo ĩhane mwangague. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra, nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩ ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, Nĩ weciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete, Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda, niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu mwarĩ wa maitũ nĩ agwetereire, arenda kwaria nawe ũhoro wĩgiĩ karani. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩũĩ, ndakũrora ndĩrona nĩwe njagĩrĩire kũũria kĩũria kĩu. Kĩrĩa kĩratũma ngwĩre wĩikare hakuhĩ na niĩ nĩ ndĩrakũbatara. Uma kũ? Batiĩ gũkenerera igongona kana gũgwetha? Matushani Gardens bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Good, thank you muno. Studio twina Dr. Paul Kificho. Mathabu makwa maranjĩra ihinda rĩ tũrerorerwo nĩ makĩria ma 7.6 million Kenyans. To God be the glory. Oh yes, amen. Nĩo marakwĩrorera. PhD, QBE, CEO, No, HSC. Oh, HSC, CEO, Chairman, AGIP, OGW in waiting. Thank you. Na mangĩ maingĩ. Na ĩrĩa ĩngĩ ya itimũ rĩ na mwaki. He ihũa ya itimũ rĩrĩ Ĩtagwo Elder rĩmbũkaga. of Burning Spear. Ĩĩ. Ĩyo nĩ yaheirwo kanini kega. Ĩĩ. Nĩ mũrata wakwa. Haya. Yes. Harĩ kĩũria wanjũria ũkiuma. Nĩguo. Ũhoro wa SACCOS. Nĩkĩ gĩgũtũma Na SACCOS? mũrage aranjĩra ũguo nĩ ma. Reke twĩre ĩ SACCOS, kũgwa gwa SACCOS na mbia cia andũ. Ta rĩu na twambe tũkĩheane kĩndũ gĩtagwo pole kũrĩ family ũguo mũgũthomaga ngathĩti. Nĩ kĩratũmire ndege ĩgwe ĩno ya Precision Air na matũraga mombũkaga. Nĩkĩ gĩtũmaga kambuni imwe igwe na ingĩ iria kuo? Harĩ kĩndũ gĩtagwo corporate governance. Corporate governance. Corporate governance. Nĩ ndũ ĩyo. Corporate governance, Bwana Kamau, nĩ ũrĩa kĩũngano gĩtongoragio nĩ arĩa magĩtongoragia makĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari na arĩa mamaroraga, matakũruga mathabu, matakũruga mathabu, matakwĩyenda, matagũtuĩka andũ akoroku na matagũkorwo na kĩndũ gĩtagwo egocentric manners, kwĩyenda, kwĩrorera. So reke ngwĩre, Bwana Kamau, kĩrĩa gĩtũmaga organizations nyingĩ igwe na haha nĩ ngwenda na ndikwenda kwaria na njĩra njari tondũ wa itũmi itiganĩte, tondũ ndĩ mũthomi. Na organization mĩtugo ĩkĩgwa rĩ, ona biacara nini nĩ igũaga. Wa mbere, Bwana Kamau, nĩ kwandĩka andũ arĩa matarĩ competent in that organization. Ndamba kũrutia hau competent. Ndũngĩũka, Kamau, wandĩkwo ũthĩnje mũrwaru tondũ niĩ nĩ ni mũnene Kenyatta kwa mũhano, no tondũ Kamau nĩ mũrata wakwa ngũrehe ũthĩnje arwaru wakĩũraga, tondũ you are not an authority in that line, in that field. Competence na kĩndũ gĩtagwo skills. Number two nĩ andũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo integrity. Integrity nĩ kĩ? Integrity, Kamau, no ngĩrora thĩinĩ wa katiba itũ, chapter 6 of our constitution, if I may invoke my legal training, you yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo leadership and integrity, ũtongoria na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũnetwo. Ah, nyendete ũguo ũraria. Wangenia. Yugaga ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki, Kamau. Integrity nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũhetwo, ũhetwo ũramate, ũramate ũrĩa kĩagĩrĩire, ũtarĩ na mũrauto na mehemehe igongona kĩũngano-inĩ kĩu. The third thing nĩ kĩndũ gĩtagwo accountability. Accountability. Ngũragia atĩrĩrĩ, Kamau, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ andĩkwo gwa thirikari agĩthiĩ kũgũra karamu ta gaka gakwa na ndinenda gũkaruta rĩndĩ tũingĩ ti kau nĩkĩ ndona ta karata ũngĩkenda no ũngĩkenda no mbeca ciukaumaga. Kwenda kuga atĩrĩ, Bwana Kamau, nĩkĩ gĩgũtũma karamu gaka gwa thirikari, tũkiuga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo austerity measures, nĩ tuĩ kaumaga 200 nduka-inĩ, tũtirenda ũkĩendie 200 because of what we call logistical issues, nĩ ũkĩ ũtangĩkendia 300 kau no mũrathomaga kũndũ kũngĩ na wathomaga no ũkĩũria kinya bahasha. Bahasha maumaga magana maigana korwo nĩ kũririkana 600, you remember? Ĩni, Bahasha. Mĩgũri. Na hingo twĩna reka tau, Kamau, nĩ mwathoma, nĩ tũrathomeirwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo news atĩ kũrĩ county governments imwe irarĩ na ghost workers, and you have mentioned 35 billion kĩangũ takoragwo na auditor general. Sacco nĩgetha ĩgwe rĩ, we have an umbrella body that regulator SACCOs, ĩtagwo Sacco Societies Regulatory Authority. SASRA. SASRA. Now the question comes, the personnel, andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa that authority rĩ, are you telling me they are competent? They are not competent. Na gĩtũmi kĩa njuge they are not competent nĩ tondũ nĩ mathiaga o mũico wa mwaka, SACCOs ciothe, especially deposit taking SACCOs, nĩ iheanaga kĩndũ gĩtagwo books of accounts nĩgetha ĩgakinya gũkua rĩ, ona mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ kũthondekwo nĩoneka ũyũ ndariri ciake ti njega mũno. Maregire gũthiĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo report na mauge nyamũ ĩno ĩrĩ handũ hatarĩ hega nĩkĩ mwaka wa mbere ĩgakinya kũgũa, tondũ ndĩgũaga na mwaka ũmwe. So nĩ kuga Ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo accountability nĩ kũheanaga mathabu marĩa mata ũkaheanaga figures iria itarĩ kuo on the ground. Koguo rĩ kuga atĩrĩ, bwana Kamau, SACCOs imwe igũaga tondũ wa kĩndũ gĩtagwo collusion na surplus of issues. And I, na if you sue me, there will be no lacuna. I'm a lawyer na ndathire wakiri na mĩaka 40. Ti baba wandĩhagĩra kana maitũ wa ngari, nĩ ndereire ngĩmenyaga the pain of paying school fees, and I have no apologies to make whatsoever. Kamau, ngwĩre ũũ, bengi yothe nĩgetha ĩoperate kũrĩ mũndũ wĩtagwo Central Bank of Kenya, na nĩgetha mamenye kana bengi nĩ njega kana ti njega, nĩ harĩ mechanisms iria matũmagĩra. Dr. Patrick Njoroge rĩmwe akongerera kĩndũ gĩtagwo deposit ya mabengi thĩinĩ wa Central Bank, nĩgetha makona kana nĩ ũrastruggle gũciruta. Mangĩona nĩ ũrastruggle gũciruta, makamenya wĩna thĩna. Matũmaga officials yao kũu, magathiĩ makamenya ũrĩa gũgwĩkwo, tondũ ng'ombe ĩngĩharwo nĩ kuga ndacia hinya harĩ na gathĩna. Nä rabatara ndawa. So the other thing that makes SACCO gũtuĩka ya kũgwo nĩ misuse of finances. Ũkonaga marathiĩ kũgũra projects tondũ kũ drift kana kuma from their core business. What is the core business of a SACCO? Ti gũthiĩ kũgũra ngari, by the way, ti gũthiĩ gwaka manyũmba, na nĩkĩo kinya SACCI yarehire mawatho mũtingĩthiĩ kũinvestaga mbeca na assets na kũrĩa nĩ kũ it is nĩ gwĩka atĩa? Deposit taking. Define kiugo savings. SACCO yugaga nĩ savings and credit. Ta njĩra kana hore na savings and buying cars, Acha. savings and building. It is savings and credit cooperative. Kũiga na gũkomba. Nĩ kwamũkĩra mbeca na gũkombithia. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga SACCO igwe nĩ ũkombithirie mbeca, but tugaga na gĩthũngũ, the money is exposed. Ndũngĩthiĩ bengi ũmũthĩ, kama wĩtie mirioni 20 na ndwĩ na kĩndũ gĩtagwo collateral, na collateral ĩyo no nginya ĩmaci na rũni rũrũ ũraheo, nĩgetha ũngĩ default kũrĩha rũni rũrũ rĩ, Magĩrĩre. kĩrĩa wanete rĩ, kĩrũgamĩrĩre mbeca irĩkũ? So ũngĩkorwo hena, if your credit policy is leaking, leaking in the sense that arĩa maraheana mbeca ici matira make sure nĩ mekĩra mĩkakati mĩiganu ya gũ safeguard mbeca cia memba rĩ, memba ĩno, SACCO ĩno ĩkagũa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo itagũtinda ngĩkĩaria mũno nĩ rĩrĩ, Kamau, nĩ gũkomba mbeca mũrĩhe dividend. Aya, kuoya rũni mũrĩhe. Na njĩre employer wothe ũranyona thĩinĩ wa TV ĩno ugire no ĩgũre buroti membũrĩ, tondũ no ngũgũthikaire ngari yakwa nĩrĩ TV, nĩkoragwo ĩ Inooro TV mathaa 24. Arĩa matakĩũĩ nĩ ndĩ ngari, ndakiuga sorry nĩ gũkiugĩra mĩta, no nĩ ngĩrĩ mũtoka. Ndakuga atĩrĩ, bwana Kamau, kambuni yothe ĩraruta wĩra ĩrĩhaga mĩcara na gũkomba, na hau nĩho ndĩrona tũkinyĩte ona ithuĩ ta bũrũri, na nĩ ũru mũno. You should never, recurrent expenditure should never be met on a debt. Ũtũre ũririkana gũkinya gwaku mũciĩ, Kamau. Atĩ? Atĩ ũgĩkorwo na employees no thiaga gũkombo marĩhe mĩcara, you are seated on a timed bomb. It's a matter of time before it explodes. Na explode ĩtigaga mwago. Nĩ ngiri nĩ ndiĩkirĩte tondũ wĩcire nĩ rĩ inafo no ya Ndũganakombe mbeca ũrĩhe mũcara. Ũrĩhe mũndũ Tondũ mũcara. kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ warĩha mũcara mweri ũyũ na gũkomba rĩ, mweri ũyũ ũngĩ tondũ nĩ makabatara mũcara rĩ, Ũkarĩha ũkarĩha naki? So the best thing that you should do nĩ kũ make sure nĩ wa create enough resources sufficient enough to meet the budget of the organization, and at the same time ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo retained earnings, retained. Taũra no warĩ gĩthũngũ kĩingĩ. Nĩkĩo ndathiĩte cukuru, ona gĩkũyũ no kĩrahinyĩrĩria na kuga atĩrĩ, I've been in school for the longest time. Kamau, no nginya make sure nĩ wathondeka mbeca enough. Wathondeka mbeca enough, ũkamenyaga harĩ mbeca ici ndathondeka cia organization yakwa rĩ, harĩ maũndũ merĩ: harĩ mĩcara ĩrĩa ndĩhaga, harĩ magoti marĩa ndĩhaga, na harĩ other financial obligations, maũndũ mangĩ njĩkaga ma mbeca, na nĩ enough. At the same time, tondũ ĩ rũciũ rũgakĩa rũhana atĩa rĩ, ici mbeca wonjorithagia na wĩna cio hana nĩ ciaku rĩ, cige mwena ũngĩ wonjorithagie, nĩgetha rĩrĩa gũgathũka rĩ, nĩ ũkona ha gwĩka Nĩ atĩa? ũkona kandũ ũngĩgĩra kanyamũ. Savings no, savings nĩ wacoka. Thiĩ na mbere. Haya, rĩu rĩ, maũndũ maya watarĩria, competent, integrity, Integrity, accountability, accountability, misuse, misuse. Gũthiĩ kuoya rũni, no moke harĩ nginya biacara ya mũndũ mũnini? Of course. Mũndũ ũreyũkĩrĩria, mũndũ ũragwĩta. Thank you. Ah, rĩu hau nĩho ũnjakagĩra. Reke ngwĩre, kamũga kwa ũndũ ũyũ, nĩ mũndũ ũrĩ mũthuri mũgĩ mũno, no age PhD ya kwandĩkwo kũhĩtũkĩra university ĩyo ĩtagwo Dr. Kamau, no knowledge ĩrĩa ũkoragwo nayo QBE. Kamau, QB, by the way, reke ngũca Qualified na by niĩ ndiaga experience. tondũ my friend, tondũ niĩ ndikĩũmbĩtwo ngũkenie, nĩ ngũthimĩte matukũ maingĩ mũno, Kamau, na Ngai nĩ akũhete hau ira nginya ũrekire cio ira, we were impressed. Thank you. Ũroragia cio ta mũndũ ũthomeire kũrĩa kwa meteorological department. Reke ngwĩre, Kamau, nyambe ngũthekie na rĩu ndũmĩre kalamu tondũ nĩkĩo ndĩ mwarimũ. You know I'm a lecturer in the university. Nyenda gũikara ngĩkũririkanagia ciugo ũrĩ na mwarimũ. You are with a university don, twĩtagwo dons. No wema, tũhe ũhoro. Kamau, ũngĩheo SACCO na njore yandĩkwo 7 centimeters, No heo sacco ĩngĩ haha yandĩkwo 152 trillion centimeters, the formula remains the same. Pi r squared. Whatever affects bigger corporations affects small enterprises, micro small enterprises. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa organization yaku Kamau rĩ, nĩ harabatara kĩndũ gĩtagwo prudent management of resources. Prudent, that is one of the concepts of accounting. Prudent management of resources. Resources. Ona thirikari nĩ, by the way, our government requires that. Ũhũthĩri mwega wa kĩrĩa mwĩnakĩo. Kama uri kĩngwĩre kĩrĩa twekire bũrũri, nĩtwendire kũhakwo maguta mũno kwambarario. Ũngĩthiĩ mabũrũri mamwe na ndũngĩmenya mũndũ nĩ prime minister. Niĩ ndanakorwo UK, ndĩ handũ hetagwo Digich, that is now in Birmingham, if you understand that area, although I'm aware it is ti kũndũ gwĩtagwo Duberi, but I was actually in ũkĩona ũ prime minister mũkoragia ũhoro wa 10 Downing Street. Of course I'm familiar. Mũndũ ũcio akĩhĩtũka nĩ gwekagwo campaign na ndũngĩamenyire kwarĩ gwa campaign. No Kenya twĩkaga atĩ, what do we do in Kenya? Twambaga kũrũgamia, everything comes to a standstill, mana wacikawĩstwo, tũthiĩ tukauge tũgeke maũndũ marĩa mangĩ, tũgacoka kuaga gũtirĩ irio, Kamau. So prudent use of resources nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo, akorwo nĩ wĩra-inĩ waku rĩ, gĩtũmĩre wega. Number two, tũmĩra resources ciaku na wĩra ũrĩa watuire nĩguo ũrĩrutaga. Tiga kũ divert. Ũkoraga mũndũ nĩ adivertire resources, ũgakora wendagia thimiti, wendagia rĩngĩ cai. Rĩu nĩwonire ta kũu kwa Kamau wa Kang'ethe gwĩkwo ya gavana 48, ũkamba ũkorĩra cai, ũgathiĩ ũguo Kamau wa Kang'ethe areka, ũkariganĩrwo Kamau wa Kang'ethe nĩgetha ageka ũguo. It took him time to come up with this idea. Nĩ akũrire mahinda maingĩ mũno ũkĩrora kĩndũ gĩtagwo the pros and cons, the advantages, the disadvantages, the merits and the demerits, so to speak. So rĩu rĩ, wamba gũtiga ũrĩa ũrekaga. You are invoking your That's now the intellectual capacity. Okay. Now what happens your financial mind. In my financial literacy and prowess, and write those words. No, tondũ njiguaga mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji nĩ mwendi gũtũmĩra ciugo mũno. Mũno, Mundane. mũno, tũkenaga mũno tũkĩmũramũra Mandarins. nake. Power. State operatives. So what you do, Kamau, harĩ kĩndũ gĩtagwo sticking to the core business. Nayo nĩyo ĩtũmĩte kinya sacco imwe ciambĩrĩrie kũgwa, cikona ta mũgũnda mĩgute mĩgũnda magute arĩ mĩega mũno, makauma ũhoro wa savings and credit, magathiĩ mĩgũnda-inĩ weragwo magũnda mĩgute. Reke ngwĩre, ũngĩkorwo na mũtumia ena kana gathaka anyitĩte ũguo matatũ-inĩ kana handũ rĩ, harĩ wĩra warĩ mũrute na nĩ igongona iraihu mũno. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ, people admire the product but they don't like embracing the process. Haya, rĩu rĩ, Kuoguo rĩ, ũndũ wa bata, Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, tũmĩra indo ciaku wega, andĩka andũ arĩa magĩrĩire wĩra-inĩ. Na nyambe ndũmĩre a very basic example. Ũngĩandĩka airĩtu a wĩra mũkawa-inĩ arĩa marĩ raithi mũno kana anake kũrĩhwo mũcara, marĩkũragagĩra ngirathi 10 o mũthenya, thani 10 o mũthenya. Nĩ hathara. Cheap is expensive. Good. Haya, nĩ twari ũhoro wa kambuni nene, kambuni nini. Maũndũ maya no mahũthĩke ona mũciĩ. Nĩkuo tũroka ona kĩo kũmenyaga, tondũ namenya wakĩnjĩta niĩ ngwĩraga nĩ nguaga kabuku woria kĩũria kĩa bata mũno. Nĩkĩ gĩgũtũma mũciĩ na mũrĩ ciana ithatũ kana inya, mwana wa mbere ararĩa spaghetti ikarugwo na ngasi, ũyũ ũngĩ nake ararĩa ngima, ũyũ ũngĩ nake nĩ ndũma, nake ũyũ ũngĩ nĩ ngwacĩ, mariko makarugwo, gũkagĩa na maruga matano thĩinĩ wa nyũmba? Ngasi nĩ mwatũmĩra, thitima nĩ mwatũmĩra. Misuse of resource. Number two, nĩ umire sitting, nĩ ũnjũragia airĩtu akwa ngiuma, tondũ nĩ mathomithĩtie the beauty nĩ moya acio. Tondũ niĩ, Jerusalem starts at home, tondũ ngĩrĩ mũhunjia. Nĩkĩ gĩgũtũma, Kamau, your wife auma nyũmba ĩrĩa yaku kũrĩa wa invite gũthaka taki na ndigũkĩgweta nĩkuo ikaraga, tondũ nĩkĩ gĩgũtũma nyina wa Kang'ethe auma nyũmba atige matawa marĩ oni ke sofa set ikwendaga gwakĩrio tawa, karĩ ngũkũ ĩkomereirie matumbĩ nĩ ĩrabatara ũrugarĩ, ndũhorie thitima ĩyo nĩguo thitima ĩgĩire goro? Nĩkĩ gĩgũtũma maĩ matigwo makĩran thĩinĩ wa tap? Nĩkĩ gĩgũtũma, Kamau, ũkore gwaku kwĩna leakage ya maĩ, ũcoke ũigino ũraigino at your own peril? Peril means nĩ gũsanken your financial base, tondũ no ũrĩha maĩ marĩa. Nĩkĩ gĩgũtũma, Kamau, gwaku mũciĩ twario kaũndũ kangĩ na njũragia andũ makamaka mũno, ũkonaga gwaku mũciĩ ta rĩu, Kamau, tondũ nĩ wanenehire na ũgĩtwo gavana 48, no ndũkĩrĩ outriders, ngari no ũthire gũthambĩrio.